Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka itu. Amokera igongona ritu. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ayona gwakira kara nimatiganiria mari oingi magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira. Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Ni tariki inya mweri wa ina kuria Theophilus Church Jathaini itura ria Gomogo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Amen, amen. Karibu sana mtumishi. Asante sana. Na twithiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV. Amen. Murata wa Ngai. Na twithiini wa Murata wa Ngai TV. Amen. Na guku nikuo tumemerekagiria turi tuteithĩtio nĩ Ngai. Amen. Muthenya wa muthi twina mugeni ugwitwo mutungatĩri Sami Nene na niwe ngwenda atuhingurire na mahoya nigetha tuthie na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atuhete na ũrutani ũrĩa Ngai amuharĩrĩirie aturehere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo karibu sana. Asante sana. Nigetha tutware mbere ya Ngai na ũkĩgeithie mwĩroreri. Thank you muno mutungatĩri Bishop Murata wako na ndungata ya Ngai. Nego shokia ngatho muno na ngigwa nyihĩte muno nĩ ũndũ akũheo gĩtĩo kĩu gĩa kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa
mucio wa Theophilus TV ona murata wa Ngai TV Ngai arokurathima muno na TV ino nayo Ngai aromirathima ona thi na mbere na kumiaramia ndwe eroreri na indwe ndamugeithia muno Ngai aromurathima mugitwirorera na mugituthikiriria rekei tuhoe nitugugutia muno itha wa mwathani witu Jesu Kristo we utari ungi uhana tawe Ngai uria uturaga kuma kiambiriria o nginya umuthi na noe ugutura twagutia Ngai ithe witu ni tondu ni witikirite tukorwo twiho muthenya uyu wa umuthi Ngai ithe witu atuiguira tha ndunarora wihie witu ndunarora gandu witu Ngai ithe witu ndunarora gukararia witu no warora watuiguira tha ona ni twagirire ni gukorwo twiho muthenya uyu wa umuthi twacokeria ritwa riaku ngatho giturekera no tukirire mehia ma mithemba yothe Ngai ithe witu maria tungikorwo tukuhitiirie na njira ya kwaria gwiciria gwika ona kana kuhutia maundu maya mothe moka mbere yaku matuikaga mehia twahoya kurekerwo na gukirirwo niwe hamwe noguo ni tugucokia ngatho Ngai ithe witu ni undu wa kihokia muoyo kia muthenya wa umuthi kiria utuhete ugatwitikiria tukorwo twiho Ngai ithe witu nigetha twaranirie na eroreri Ngai ithe witu kiugo giaku twahoya ihinda riria tugukorwo twi haha witikire gukorwo hamwe na ithi Ngai ithe witu no twikire uhoro waku naguo uhoro uria tukwaria tuike utauku munene utaukire andu aku o hamwe na ithi tuike uteithio kuri ithi matuko maya meri ona matuko maria meguka twahoya gutwitikitie ni ukuigua ona ni ugutuhingiria ni undu wa Jesu twana twacokia ngatho amen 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 asante sana thank you karibu ndakena muno ni kunyita ugeni niguo na Ngai agikurathime niguo guku ndire ndoka guku ndure woka ari no ndagiuka guku wi mucii tondu wi kigongona-ini gia thoguo amen na guku ndikuo wabici cia Theophilus kana murata wa Ngai TV amen guku ndikuo tumemerekagiria yes na ndikuo tuhunjagiria Ngai njikaraga hau ikarite na riu tondu ukiregekeire muthe dina kemenya nake mugeni no igua uria eriro ndikuminya atiriri o haha turi no honjikaga atia o hau ikarite no honjikaraga kau ikarire no honjikaragira kaka uguo ya ukuigua wiganeire thank you ni kimende kuhana atia kimende gutina no heho niguo na no turaikenera Ngai tu tukiurirwo ni mbura ihinda riri niguo uguo turacokeria Ngai ngatho amen amen naguo tungata wa Ngai kugu hana atia utungata ni mwega muno no turahunjia niguo na no twetereire mwathani niguo o tugekiheanaga injiri yake amen tondu aroigire turute wira ri kwi muthenya niguo tondu gwatuka tuticoka kuruta niguo yes Ngai agikurathime amen ona ni gugwita no gagitikira guka amen guku mitambo-ini ya Theophilus TV na murata wa Ngai TV na tondu kiri murata wakwa wa miaka miingi ri uguo ni ngenaga ndakuona thank you muno na ni tondu ni kuwi hanini ri andu no makoma matikuwi kamere Sami nene no wow Sami nene ni muthuri wendete mwathani amen na muini ritwa riakwa riu ria Sami nene ni trademark ni undu wa uini na ni muhunjia unjagia kuria Kimende kanitha wa IHGCC rungu rwa mutungatiri Bishop wetwa Stefano Jeffna guku Nairobi Stefano Jeffna yes they know diocese ya Nairobi yes ucio ni ndimwe muthuri o ukoragwo wi rungu rwake ukoragwo ni rungu rwake na ritwa riu inene Sami nene ni ukwenyihiria mutungati muno tondu mandiko maroiga gukena ni aria menyihagia niguo kana nere menyihagia tondu magatuo ni megetwaria Ngai amen ni gukiuga ni tondu wa ngumo na ni tondu wa ritwa na kumenyekana ndarora ndona ndungata ya Ngai tetari na bahati tongiaga kumenyihiria na ningi akorwo ni ngwenda gugatio na kwinyihirio no nginya ndinyihie amen ndinyihiria ciaria itwara mbere yakwa ona ngikorwo mundu ni munini na miaka niguo no ni atugiritio ni Ngai niguo ndimwinyihirie ndiye maguta make na ni makwa ni maritio amen
Amen. Uguo kwinyihia ni utungata. Kwinyihia ni utungata. Yes. Okay. Na wambiririe kuina ri? Ndi mugurukangu tondu kuma mwaka wa 1986. 86. Yes, ndoreta go celebrate miaka 40 next year. Na hindi 86 niguo nani ndaitiririo first anointing 86 mweri wa iri mweri kenda. Okay. Uguo kiingira uini-ini ri na nigitiririo maguta. Ni twagitiririo maguta hindi. Ucia ni kitu matanagia. No. Na Ngai akirio mwagiri. Yes. Yes. Ngai agikurathime muno. Amen. Na Ngai agigwike wega. Na ni ndakena ndaigua ni winyihagiria ndungata iyo ya Ngai. Thank you. Tona ni nyendete mundu mwinyihia. Na no nyende utie bishop waku. Amen. Utie reverend waku. Yes. No te mundu ria iguru riaku ni tondu wa rucio rwaku. Yes. Na nigetha nawe utio na wira wa Ngai ndui ni uri protocol. Ni uri rumagirira. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni na kuguku gwa Theophilus ri kiria gikoragwo kuo kiingi ni uira. Nyimbo kuhunjia kiugo kia Ngai no rutani. Rwimbo rwaku rwa mbere no uririkane rwari ruriku? Rwimbo rwa mbere ndainite nguiga Mwathani njitĩka na rutiamenyekire muno rwahanaga chorus wigaga ndagwĩta Mwathani ndagwĩta Mwathani njitĩka ndagwĩta Mwathani ndagwĩta Mwathani njitĩka rutiamenyekanire muno tondu ndakire umugeni nginya recording ĩyo mundu ndakoragwo akimenya ungi no uri wa indo naki na ndona mahuraga wega no ni ngutia mutumia mutigaire wetagwo Julia Lucy tondu anyitire guoko akindongoria akinyonia gacira akinduta wega na nikio ndarugamire wega. Amen. Uguo ngina rwimbo rwa keri ngianjiriria kwambatira rwimbo rwetagwo irathimo cia Ngai. Ici nĩcio irathimo iria njoveranire akiuga nĩ akarathima arĩa matuĩkaga ndungata cia wĩra wake irathimo nyingĩ mũno na ugi mũnene. Ilo nenda iguna nini ndiroi. Ndarutĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28. Irathimo icio ciarĩtio hau nĩnga mũrathima mũgĩe ciana nyingĩ mũgĩe mbũri nyingĩ mũrathimwo mĩgũnda-inĩ mũtuĩke njamba nĩnga mũhotanĩra mbara. Nĩho ndarutire rwĩmbo rũu. Ndoima hau ngĩina rwĩmbo rwa gatatũ. Rwĩmbo rwa gatatũ rugaga Habakuku nĩonire ũrĩa mũtheru oimĩte kĩrĩma gĩa Temani. Rĩu naruo rũgĩthiĩ rũkĩambatĩra rũkĩnyambatia ngathĩ ĩngĩ iga igũrũ ngĩthiĩ ngĩhanagwo mũndũ rĩu ũrakĩmenyeka. Rĩu rwĩmbo rwa kana rũgĩtuĩka tarĩ national anthem. Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ tondu ti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ kĩndĩrio ningĩ akeroho wake agĩtuĩka kĩmũri nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumĩrie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Rwĩmbo rũu nĩwe wainĩte? Rwĩmbo rũu nĩ niĩ nyinĩte na ndarũrutire mwaka wa 1994. 1994 ngĩgĩtara rĩu nginya rĩu nĩ mĩaka igana? Miaka 30 na kĩndũ. Ngai arokĩgocwo. Ngai nĩ akũrathimĩte nĩakũhotanĩire ũtungata-inĩ ũcio wa ũini na nĩ wega gũtũra ũrũgamĩte ũhoro-inĩ ũcio. Na kĩheo kĩrĩa gĩkũhingũragĩra njĩra rĩ ndũkanagĩtige na thutha na kĩheo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ amenyekane rĩ ndũkanariganĩrwo. He mũndũ ũmwe comedian ũranjereire
na ndirakimwira matangari maya wikiraga nigetha umenyekane tukana maruti ukikambara tutigakumenya ithi tiki komedia ni wina ruti twi komedia ni wina matangari na turagitheka muno aroketi akienda uteithio wa kiroho na ndirakira Ngai ni thengio tono mundu kiuikaine muno no ndirakimwira riu ithi tukwina matangari ndiritari na kwa ukiri na matangari ndingiririe wendo toto kumenyerete u ndirakimwira kiheo kiria gia gutumire murango hinguke ndukana kinyarare na ndukana tigana nakio otherwise Ngai agikurathime muno ndakena ndiamenyete rwimbo ru Habakuku niwe wainite tondu ni rwimbo nyendete muno na nihunjitie na ruo muno na ngoina rwimbo rwa gutoria ni ndiamenyete niwe wainite nie aga ndiecirĩtie no ona ingĩũririe winĩte Habakuku rĩu nyendete yo mwene akadokire kũmenya Samine nĩ ũndũ ũngĩ tũhe nyĩmbo imenyekanaga ona ũkaga gũtinda ũkĩenda kũmenya mwene tondũ rwĩmbo nĩ rũĩkaine twĩkire public domain rũkaiguĩka tarĩ rwĩmbo rwa kĩgoco naku kana rwa ibuku-inĩ rũtĩtwo mabuku-inĩ na ngakĩgoca Ngai mũno nyona nĩ no ndĩĩtaga mũini no nĩ wa nyĩmbo iria nyine nĩ iria mũinĩte ndĩcinaga wega mũno na kũrĩ tũrona na andũ ratungata na andũ aya ũtungataga ũngĩrũgama harĩa mbere ũkũye rwĩmbo magĩkwamũkĩria ona no ũrigwo nĩ rwake rũu ũraina ũinĩtwo rĩ arĩa mangĩaga kwamũkĩria uhoro wira waku wothe ũngĩtuĩka wa tũhũ ũguo andũ arĩa maheagwo kĩheo gĩa kũinaga nyĩmbo icio nyine nĩgetha makamũkĩria nĩgetha makanyitĩrĩra na kĩheo ũguo na nĩngĩrio na kĩheo gĩa kũina nyĩmbo iria gĩa kũnyitĩrĩra na kĩheo gĩkĩ nĩgetha gĩtũre katarĩ we Huri na Haruni nĩ arĩa manyitagĩrĩra moko ma Musa nĩgetha atũre inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũtũre tondũ rwĩmbo rũu rĩrĩa rwainwo na rwamũkĩrwo rũnjĩkagĩra hinya ciugo icio oiga nĩ cia goro mũno atĩrĩrĩ thiĩ na mbere na kĩheo kĩrĩa Mwathani ahete kĩrĩa gĩtũmĩte nginyĩte hau ndikae gũtigithĩria rĩu we nawe hĩndĩ ĩrĩa woka wamũkĩra rwĩmbo rũrĩa ruoima rũrĩa ruoka hĩndĩ ĩyo nĩguo ũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere no rĩu korwo ndainire ta rwĩmbo rũu ndainire rwa mbere Mwathani njĩtĩka na ngĩaga kuona mũgũri ngĩaga kuona mũndũ wa kũnja ingĩathire kũrĩma kana thiĩ ngeke ũndũ ũngĩ na kũgwetagwo atĩrĩ kwĩ mũndũ wageretie kũina wetagwo Samine no ndahotire no rĩu nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kwanyu na mahoya manyu na wendo wanyu igũrũ rĩa kĩheo kĩu getwo nĩkĩo ndũrĩte Ngai aromũrathima mũno onawe akũrathime nĩ kũina nyĩmbo iria nyene nĩ maandĩko ndathomete na makĩrĩ oho na nĩ thomeire andũ aya akwa me YouTube-inĩ ũhoro wa atungatĩri na athĩnjĩri ũrĩa magire kũiyũkia iheo cia aini makĩaga kũiyũkia iheo cia ndungata iria ingĩ magĩcoka gĩthaka-inĩ rĩrĩa ũthiĩte kũina rĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũrĩa wathiĩ kũina hihi ũgathinĩkanio ũtwarĩte ndũmĩrĩri ya Ngai ya rwĩmbo ũgathinĩkanio tondũ kĩheo kĩa Ngai kĩonagĩra mũndũ njĩra na nĩ gĩbatiĩ gũkuonera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tondũ Ngai akũheaga nĩgetha ũtũrie rĩtwa rĩake kanua-inĩ gake nawe wĩtũrie na wĩthondeke tondũ kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ nyĩmbo ici rĩngĩ kana aini na hunjia marũere tondũ nĩ iheo igĩrĩ no mũthĩnjĩri Ngai rĩ nĩ abatiĩ kũnyitĩrĩra kĩheo kĩa ũini nake mũini rĩ nĩ abatiĩ kwĩnyihĩria maguta marĩa akora kĩgongona-inĩ na ndĩciragia hihi tarĩ kĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ andũ makĩogora kono nĩagera njĩra ĩtagĩrĩire nĩagera njĩra ĩtagĩrĩire tondũ ta niĩ wĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũruta ta mũthĩnjĩri Ngai rĩ ndinanyitĩra kĩheo gĩaku handũ ha kũnyitĩra kĩheo gĩaku rĩ nĩ gũthinĩkania ndathinĩkania maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ Nehemia warĩtie ũhoro ũcio atĩ gwakorirwo andũ nĩ macokire gĩthaka makoragia Alawii mathire ko nĩ macokire kũrĩa mĩgũnda-inĩ gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa tondũ iheo ici nĩ ciathinĩkanirio mũno makanitha-inĩ na nyĩmbo ici ikĩoywo na ikĩaga gũtuĩka cia gũteithia arĩa
makiaririo nĩ Ngai ũhoro wacio ũhoro ũcio rĩu we wonaga atĩa na ũroraga atĩa ta mũtungatĩri kana wĩ mũtungatĩri wandirikania handũ hanene mũno hĩndĩ ndakoragwo haha Koinange matatu-inĩ cia Thika narĩ na gatuka hau na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩarĩ igũrũ mũno harĩ mũini-rĩ nĩ crusade na gũthiĩ kũinĩra andũ ngetwo nĩ mũtungatĩri tawe nĩgetha njũke nyinĩre andũ na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndetirwo nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa na akĩnjĩta tondũ kwĩna crusade Thika ya mũrata o wakwa na akĩrĩ mũrata wake mũno no rĩu rĩ mũini tondũ ndonekaga hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ video nĩ kũiguĩka aiguĩkaga ũguo posters ciarutwo rĩ mbica yaku ĩgekĩrwo hau nĩ tũgakorwo na mũini ũgwĩtwo Sami Nene rĩu nake mũtungatĩri rĩ akamenya rĩu tondũ andũ nĩ magoka nĩgetha mone Sami Nene niĩ ngwĩka maũndũ makwa mothe rĩrĩa ndĩrĩkia ndumekĩingĩra nĩguo ndĩta Sami Nene hau no akunĩkwo hanini nĩguo ndĩta Sami Nene hĩndĩ ĩyo rĩ andũ maikarĩte gũkũ metereire mũtumia ũgũkĩte ũngĩona nĩ athũrũkire nĩ athire angĩ nĩ manegenire ona moiga nĩ kũhenio mahenetio no mũhunjia ndangĩtĩkĩra kũneana mũini ũyũ okĩre aine tondũ wona ina andũ mekwenda kuona Sami Nene mekate uguo kĩrĩa gĩkuoha andũ aya haha nĩ Sami Nene gũkorwo ha nĩ njĩkĩtwo ũguo nĩ mũhunjia ũmwe wanjũria kĩrĩa kĩanandakaria mũhunjia ũcio rĩ nĩ okire na akĩeherera ona korwo nĩ athaithire mũno na akĩnjĩta crusade ingĩ na nĩ ndarekire tondũ waruo rũrĩa ndonire tondũ ndaimaga na group ya andũ mũgwanja Nairobi ngathi nginya Thika kũrĩa gwĩtwo Makongo na ndathire wiki ng'ima na njĩkire ũguo wiki ng'ima na ngiuga ona rĩrĩa njĩkire ũguo mũthenya wa mbere ngiuga ndigatĩra mũthenya ona ũmwe na ndĩracoka mũhuko ngarĩ handũ aya na niĩ ndarĩ kĩndũ arahe na nĩ kaseti ndathiĩ kwendia na ndingĩendia na nduma no kiumia kĩgima gĩgĩthira ngĩcoka rĩu ngĩta mũhunjia mũrata wakwa ũrĩa wanjĩtĩte ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra rĩu haha rĩ handũ rahĩtĩirie mũno niĩ kũmenyekana gwakwa rĩ niĩ ndiamenyekanire nĩ ũndũ wa crusade Ngai andeithirie ndaina ngĩtwara rwĩmbo rwakwa kũrĩa gwĩtagwo VOK gũtikĩrĩ gũtiarĩ ĩngĩ twamĩta Voice of Kenya na ndatwara kuo rĩ rwĩmbo rwakwa nĩ rwathakirwo Ngai akĩhe vĩva ngĩendeka na rĩu ndendeka rĩ mũhunjia ũcio aranjĩta mũrata waku rĩ anjĩta nĩ tondũ nĩ njũĩkaine nĩgetha andũ metĩkĩre gũka kĩ crusade niĩ rĩ akĩaga gũkĩhe gĩtĩo nĩkĩ na ũndũ wa kĩheo kĩu ahete ona ti kaba akĩrakiheire rwĩmbo rũmwe ngĩine kĩambĩrĩria-inĩ kana ngĩine gatagatĩ-inĩ acoke ige ndithiĩte ndĩoku nĩgetha andũ maikare kũu no megũkĩinĩrwo rĩ rĩu ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ mũhunjia ũcio waku mwĩre atĩrĩrĩ niĩ ona ngĩgeka atĩ ona ngĩkaheke ndigacoka crusade yake na rĩu rĩ mũhunjia ũcio nĩakinyĩrio riboti na akĩrwo na agĩũka na akĩnjĩra nĩ sorry mũno nĩ njũĩ nĩ ndĩrahĩtirie nĩ ngũhoya ũndekere ngĩmwĩra ndakũrekera no ciugo ciakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ crusade nĩ ndigoka ona ũngĩnjĩte ĩngĩ ona ũtangathe atĩa ndingĩka atĩa ndingĩũka tondũ rĩu andũ arĩa mathire makiugaga atĩrĩrĩ marahenirio Sami Nene nĩ aroka no ndareka ũguo na mũndũ ũrĩa mũhenania mũnene haha nĩ mũhunjia rĩu rĩ tondũ nĩwe wahenanĩtie Sami Nene nĩ aroka no gũkwĩrwo atĩrĩrĩ aini mahenanagia nĩ megũka na matiũkaga ũguo ona Sami Nene no agũkĩra nĩ marĩtwa no rĩa agũkĩra hau na rĩu ndanathiĩ kũndũ kũingĩ kũndũ kũhũthũ na gũgacoka gũgatũma ndĩyo mũno makĩria nĩ ngũririkana nĩ ndathiĩte handũ hegũtwo Patmos handũ twathire tũgĩthoma mũtungatĩri ũcio nĩ ahurũkire na kamwana gathomaga kuo rĩu nĩ mũtungatĩri US ngĩthiĩ kanitha harĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno tũkĩrũga mũno tũkĩgoca Ngai mũno no mũthenya ũmwe rĩrĩa Ngai andirikanire
akiuga nĩ ngũthiĩ US rĩ ndakinya US mũtungatĩri ũcio anyona oigira I'm going to host you ihinda rĩrĩa ũgũkorwo wĩ gũkũ itũra rĩrĩa ndĩ and that is what he did ũguo rĩ ndiagĩte kuona mawega ona moritũ na macio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mũini akĩgomanaga namo thĩinĩ wa rũgendo rwa ũini yes na rĩcũrie rĩ tondũ tukĩrĩ wĩra-inĩ wa Ngai menyerĩ mũini oragĩrwo hana mũtungatĩri o moranagĩrwo tondũ ihe ici cierĩ no cinyitane rĩ andũ no marute wĩra niĩ gwakwa kũrĩa Ngai ahete ndungatĩri kwa Nacera-inĩ na ndikoragwo ndĩmetĩte na angĩ nĩ ngoragwo ndĩmetĩte no matingĩhenania aini othe a bũrũri wa Kenya mũini wa gospel gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka ngamwagĩrwo no korwo nĩ igana rĩrĩ rĩa maĩ ũkĩnyuaga maĩ mũndũ wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũrĩ ndacona kĩheo kĩu ahetwo nĩ Ngai moranagĩrwo hane thĩna ũkaga ha kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno number 1 twambe tũcoke rĩu mũciĩ nĩguo njuge atĩrĩrĩ githĩ niĩ ndirĩ mũini no ũndungataga niĩ nĩgetha nyambe nyanjĩrĩrie hau ũcio nyambĩrĩrie mũciĩ wona ndagĩa na gĩtina kĩa mũndũ ũrĩa ũndungataga rĩ nĩ tũtĩaine na mũndũ ũcio nĩ ahete kĩrathimo gĩa kumagara angĩkorwo niĩ nĩ ndĩ na mũndũ ndĩratĩĩa rĩ nĩ ngũhota kũiguithania ona mũndũ ũcio ũngĩ no harĩa aini na mũhunjia moranagĩrwo rĩ mũini atungatagwo nũ gĩikaro gĩake kĩrĩa etaga ainũkaga kũ kĩgongona-inĩ nĩ ũthiaga ũgakora ini atĩ tondũ mũndũ nĩ angĩa rwĩmbo rĩ nĩ aga kĩgongona gĩake kĩrĩa rĩinũkaga rĩtwa rĩake rĩambatĩra mũno rĩ aga mũhunjia tondũ kuma Sunday nginya Sunday ya mũico wa mweri rĩ mũndũ ũyũ rĩ thiĩ Theophilus ndũretwo mũrata wa Ngai ndũretwo kũna mũhunjia wake ũrĩa ũmũheaga gĩa kũrĩa rĩ meha hau nĩ ndona ũndũ makoranwo rĩu moranwo rĩ agacoka kũririkana mũndũ wake rĩrĩa ena igongona akĩenda gwĩkĩra igongona kũu nĩ wandĩkirie niĩ ndĩ ta mũtungatĩri waku nĩguo mũndũ ũyũ nĩ mekũranwo na mũtungatĩri ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ wa kerĩ mũini nĩ mũhe kĩheo gĩa gũkũngũĩrwo arũgama ũguo rĩ andũ makamũkũngũĩra andũ magakena angĩoya ũcio we mwene oyo ũcio we mwene rĩ onake nĩ athira tondũ nĩ aga gũtĩĩa Ngai ũrĩa ũmũhete riri ũrĩkũ ũcio nake mũndũ ũyũ rĩ angĩkorwo nĩ ekũgucia andũ ameherie rĩu nĩ atuĩka mumagari nĩ acoka oya riri ũrĩa mũndũ ũrĩa wa praise and worship nĩ agũkuĩra mathiũrũrũkage na rĩu rĩ ona twĩ ndũrĩ ndĩ mũhunjia rĩ nĩtũkũiguithania ũcio naguo nĩ ũndũ wa kerĩ ũndũ wa gatatũ mũhunjia we mwene nĩ atĩĩte iheo ici na aini aya kana onaga mũini ũyũ ethirĩte harĩ we kwaria ũhoro wa gũkũ njuge hĩndĩ ndathire US gũkũ ndo ndathire US mũndũ ũtangĩgwĩtĩkĩria ũrũgame kanitha wake ona warũgama ũine rwĩmbo coke ũikare thĩ ona ndangĩenda nginya ũrathimwo nĩ mũndũ kũu nĩ ũine tondũ rĩu kĩrĩa kĩonekaga mũthenya wa Sunday nĩ gĩkũnyiha nĩ ũndũ wa mũhunjia mũini ũyũ mũini ũyũ woka na nĩegũkenerwo mũno nĩ andũ tondũ nĩ mũgeni na nĩekũheo mũno ũndũ ũcio rĩ ũgathũkia ningĩ mũtungatĩri ngwatanĩro ĩno nayo nĩ yathira rĩu thĩinĩ wa kanitha rĩ mũtungatĩri heo ici nĩ acikũragia
nĩ aciĩkagĩrĩra nĩ aciambararagia nĩ aciheaga ihinda nĩ aciheaga opportunity rĩu niĩ ndĩ kamwana kanini rĩ how I came to love music my mom arĩ mũini mũno my sister arĩ mũini mũno ndonaga hĩndĩ ĩyo those days andũ makiuma kũnene mũno moke na Kenya mũkĩarĩ na real tapes ciarĩ ha igũrũ nĩyo yarĩ cassette recorder ya hĩndĩ ĩyo ĩyo yarĩ real tape ndĩathondeketwo ya gaka kanini ga kũharũkia kerwo ine arekondo rĩu I was motivated ona nĩ kũina no na kanitha-inĩ gwitũ rĩ nĩ ũndũ wa kwenda kũina mũno rĩ na gũkaragwo atĩ rwĩmbo rwerũ rũkiuma ũguo I had a good memory rwĩmbo ngĩarũinire once rwatistikaga thĩinĩ wa mũtwe wakwa ndirabatara gũtinda ngĩrũcokera ũrĩa rũthire rũkĩinagwo ũrĩa mbere ngũthiĩ ngĩinaga ibungo icio ciothe ũguo rwainwo kiu nĩ kĩheo kĩa Ngai rĩu ndarũgama rwĩmbo rũu rwerũ no nginya ndĩrũgama nyine I loved singing even when I was very young nĩguo nĩ ndamotivatagwo ona tũngĩarũgamire twĩrwo anake ũkĩrai mũine kana inyuĩ tũmwana ũkĩrai mũine tũgakĩina na tũina tũgathiĩ tũgaikara thĩ ngerwo Samuel ũkĩrwo tũinĩre rwĩmbo nĩ wapointagwo mũno yes ĩyo rĩ nĩ motivation mũhunjia wakwa thĩinĩ wa kanitha wakwa rĩ nĩ encourageaga iheo na nĩ motivateaga iheo iria ciĩkuo kana ngathi kũrekonaizwo kanitha wa Bishop Gĩthiri ndarekonaizwo kanitha wa Bishop Gĩthiri rĩ kĩrĩa tũtiakĩra na mũhunjia wakwa nake mũhunjia ũyũ ndathiĩ gwake anirecognize rĩ angĩkorwo ndanjũĩ mũno coke one nake ndoka ndĩna meciria mangĩ githĩ nake tũtikũrana na niĩ ndacoka njoye ũgoci nĩ ũndũ wa gũkenerwo mũno rĩ o Sunday rĩu kwa Bishop nĩwe mũtungatĩri wakwa na o Sunday ndĩ okuo rĩ andũ nĩ marĩkĩ njugagĩra ngemi o Sunday matingĩkugĩra ngemi o githĩ matiacenjia rĩu ndoima haha nĩ ngwenda gũthiĩ ningĩ kugĩrwo ngemi handũ hangĩ ningĩ nyume hau thiĩ njugĩrwo ngemi handũ hangĩ rĩu mũndũ ũcio no arora no angĩtĩkĩra tondũ aini hau nĩho moragĩra angĩtĩkĩra agĩe na ithe ũrĩa ũrĩmũrĩithagia oige nĩ ndĩna mũrĩithi wakwa ũrĩa ũrĩndeithagia harĩa njokaga kũnyua maguta ngacoka ngoimagara kuthi kugĩrwo ngemi ngwatanĩro na mũhunjia na mũini nĩ yagĩa Ngai witũ agĩkũrathime mũno na nĩ wega tondũ nĩ watũtarĩria wega njoke na thutha hanini aciari marĩ akũrinũ kana aciari akwa nĩ akũrinũ baba witũ ohire kĩrembe kamwana na mami witũ ohire kĩrembe kairĩtu magĩcoka magĩka ũhiki wa kanitha wa Gĩkũrinũ mwaka wa 1948 nĩo mohaga gacuka tigagũkiuga mũtumia rĩu gĩcũhĩ atũrĩte nako rĩu yo mamwe rĩho ndarĩ ho rĩu no atũrĩte na gacuka kau kuma rĩrĩa akĩhikire gacuka kau ona agĩthikora agĩthikirwo nako andũ makĩhurũkia ũhoro na nĩ magĩkire wega nĩguo gũtigana gũgĩkũrera nĩguo kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ mũciari akũrerete wega na njĩra ya Ngai rĩ ucio nĩ wa kĩhooto rĩu rĩ wĩ karibu sana mũno gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai TV na niĩ ngoro yakwa nĩ kwendete na nĩ ngũiyũkĩtie nĩ tondũ ũtungata wa Ngai ũrĩa tũkiumanĩtie no nĩ harĩ kaũndũ ingĩenda kuongerera no nyende iheo ici itĩane mũtungatĩri atĩe mũini mũini atĩe mũtungatĩri na ti nĩ tondũ atĩ wa ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa gũtĩĩa mwĩrĩ wa Kristo tondũ gũtirĩ kĩheo gĩtũũragia na gũtirĩ kĩheo kĩnyitagĩra kĩheo gĩkĩ kĩbataraga gĩkĩ gĩkĩ gĩbataraga korwo no kũgĩe na ũndũ andũ mekũnyitanĩra na andũ megũcokanĩria maaranĩria ngamenya ũyũ nĩ ũka nĩ mũini wa gũcoka mwathani na ena rwĩmbo na ndũmĩrĩri ya Ngai ngamũiyũkia ngamũnyitĩrĩra nake akanyitĩrĩra ũrĩa wĩ wakwa ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno no ũkorwo wĩ ũndũ wa gũkĩnyitĩrĩra Ngai tondũ okorwo nĩkĩo gĩtũmĩte andũ arĩa macoke mũtitũ gũthiĩ kũina o gwetha gĩa kũrĩa kana gwetha gĩa kũnyua kũndũ gũtiganĩte na kũndũ kwĩna ciria nyingĩ
tũtikio tũgũkĩra otherwise Ngai akũrathime mũno mũno. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe Amen. Amen. Tũcokereria Yes. no kanegene kanini tũkwenda gũgĩthondeka. Ngai Ngai agĩkũrathima mũno ndungata ya Ngai. Amen. Na gwĩke wega. Amen. Na kĩũria kĩa mũico nĩgetha ũnjĩre kĩrĩa ũndeheire na kĩrĩa ũreheire mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Yes. Wachuzirie atĩa kana nĩ gwĩkora wekorire gũkorwo ũgĩtungata na iheo ici cierĩ ũini na ũtungatĩri? Thank you. Njoke na thutha hanini he handũ ha gwĩta atĩ mũhunjia na mũtungatĩri mabatiĩ nĩ kũrutithania wĩra na kũrutithania wĩra kũu nĩ gũtĩana na gũtĩa kĩheo kĩa ũrĩa ũngĩ. Wĩohetwo kĩheo gĩa kũhunjia na nĩ ngaheo kĩheo gĩa kũina na thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 12 nĩ yarĩtio ũhoro wa iheo na he handũ hangĩgagia mũno hoigaga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ akaheo ũũgĩ wĩna ũtaũku na kĩu no kĩheo kĩa roho. Mũndũ ũcio ũngĩmũmenya atĩa thĩinĩ wa kanitha waku atĩ ena kĩheo kĩa ũũgĩ wĩna ũtaũku ũngĩ wĩna ũmenyo mũndũ ũcio ũkamũmenya rĩrĩ ihinda rĩgakinya rĩbataranĩtie ũũgĩ ũcio ũhũthĩke. No mũndũ ũcio nĩ okaga agaikara harĩa thĩ agathikĩrĩrio kĩaria na akakena mũno nĩ kiugo na agataũkwo na ndangĩhota kũrũgama arute ũira ndangĩhota kũrũgama inde ndangĩhota kũrũgama ahunjie ona ndangĩikara thĩ atarane. No reke bishop mũthenya ũrĩa gũkagĩa arute wĩra kĩheo kĩa mũthuri ũrĩa rĩ kana kĩa mũtumia ũrĩa rĩ gĩgoka tondũ kĩna ũũgĩ wĩna ũtaũku agagũkora agagũkwĩra atĩrĩ bishop ona wagera gacĩra kau nĩ ũgũthira niĩ korwo mũndũ ũcio nĩ gwĩthiria mũno korwo nĩ niĩ ndori ũngĩka atĩrĩrĩ ũũ no na ũndũ ũcio rĩ ũkũhĩtũka na ũtige ũrũngie ũndũ ũcio kana ndĩrakũhoera Ngai agathiĩ oka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire
nĩ tũhotaga kũ identify kĩheo kĩa mũndũ kana ithuĩ tuonaga o kĩheo kĩrĩa gĩkũnina tondũ wa kĩrĩa kana ngona ta kĩheo gĩakwa tondũ ndĩ mũhunjia kana ngona kĩheo gĩakwa tondũ ndĩ mũini ta gĩkĩrĩte kĩa mũndũ ũcio ikaraga thĩ agatarana tiga nĩ mũtarani ũcio rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte tiga nĩ kĩheo kĩu kĩa ũũgĩ wĩna ũmenyo rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte tiga nĩ mũhunjia rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte tiga nĩ mũini rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte tiga nĩ thiomi na roho rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte no kĩheo kĩa roho rĩ gĩa kuga atĩ nĩ ndathioma rĩ gĩtikĩrĩte kĩa mũndũ ũyũ ũratarana Paulo aroiga ciothe nĩ ciĩga cia Kristo nĩ ciĩga cia Kristo ũguo tũrabatara o mũtĩana tu mũhunjia ndĩe tondũ ndĩ mũini ihinda rĩrĩa ndaheo rĩa kũina rĩ akareka nyine tondũ ngoma harĩa aceragĩra mũndũ agũceragĩra kĩheo-inĩ kĩrĩa ũhetwo Bishop ũngĩtuĩka wathiĩ kanitha wanina kiumia kĩgima ndũnahunjia ndũnarũgama ndũnaruta wĩira na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩ kiugo ĩyo ngoma ĩkanjĩrĩria gũkũharũka ĩkanjĩrĩria gũkũrutĩra wĩra nina mweri thĩna ũrĩa gũkorwo ũcio kanitha nĩ mũnene mũno ĩniĩ kaĩ ndũgamaga kũina ndagĩka cigana na ndagĩka nyingĩ nĩ cia kũhunjia ũharie niĩ kũrũgama ndagĩka ithano nyine rwĩmbo na nĩ ngũririkana kũnjũrĩtie tũmaũndũ tũrĩa tũturaga mũndũ nĩ ndathire ũhiki-inĩ ningĩ ũngĩ wa my sister na nĩ nyandĩkĩtwo nginya programu-inĩ ndĩ mũini na niĩ rĩ nĩ ndakinyĩrwo ihinda rĩa gwĩtwo nĩgetha nyine mũhunjia akĩrũgama na ihenya mũno wa kanitha ũcio thika akiuga no ndekũina gũtirĩ mathaa ma gwĩka ũguo matharaũ manene mũno thĩinĩ wa kanitha niĩ rĩ ndahĩtĩria hihi mũhunjia ũcio amena number one no korwo na amena nĩ tondũ ndĩ mũkũrinwo na kanitha-inĩ wa ACK you see kuma hau rĩ ihinga rĩrĩa hĩnga rĩ niĩ nake rĩ no tũhote gũkinyũkanĩria kaĩ ngũninaga ndagĩka cigana ona tikabange njĩra cani na ndũkarute wĩira tondũ wa mathaa ũrĩa mahana ona rwĩmbo ndũkarĩkie ũine ibungo igĩrĩ ona mũndũ nĩtagwo akahehererwo no rĩu arũgama oya microphone no ndekũina gũtirĩ na mara na mathaa macio tũkorwo tũgĩteng'erania namo rĩ makome magũthika rĩrĩa mũtungatĩri ndori biũ rĩu rĩ ngwatanĩro itũ na mũhunjia rĩ githĩ ndĩathira nĩ yaga na ngwatanĩro ĩyo yaga rĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩmanji tondũ waga kũrecognize kĩheo kĩega gĩa Kristo na rĩu rĩ andũ acio hĩndĩ ĩyo moigaga ũguo tondũ mahũraga ndara me mũguo na makĩregaga kũgĩa na kĩgoco na kĩĩ today they are very good worshipers praise and worship teams they are very powerful they have mena indo cia goro na cia bata na njĩra atakwa aingĩ mekũmatongoragia igoco the reform has come ũcio woigaga hatirĩ na ihinda rĩ arĩ okuo no areyonera maũndũ macio magĩkĩka kĩrĩa kĩrabatara niĩ no gũgũtĩa ta mũhunjia wakwa kĩrĩa kĩrabatara no gũgũtĩa wee ta mũndũ ũrĩa ũmũnagia na ta baba wakwa nawe ũndĩe ta mũrutwo nĩgetha tũhote gũkinyũkanĩria rĩu kĩũria kĩrĩa wanjũria atĩ ndekũrire niĩ nĩ nyendete ũhoro wa Ngai na niĩ ndawendire kuma ũtene moyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridara mayo aorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe mombĩrĩirie mũno
marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩregwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Kaine kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makai gacemania na gũkũgaria ũkwestori rĩu Ngai agĩkũrathime mũno amen nĩ tondũ nĩ wekorire wĩ thĩinĩ wa ũtungata na ũgĩkora wĩ mũtungatĩri tondũ nĩ Ngai ũkĩheanaga iheo ici ciothe na nĩ Ngai wabaranagĩria iheo ici na hatikĩrĩ mahĩtia gũkorwo wĩ mũtungatĩri na gũkorwo wĩ mũini no nĩ rũgendo naruo rũkoragwo rwĩho na nĩho ngwenda kũmenya atĩrĩire ũbatanagĩria atĩ ũngĩtwo kũndũ ũthiĩ ũkaine-rĩ kanitha waku gũtira thengiũ mũno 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 nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ kĩega ndiabangĩte no Ngai nĩ arĩ mĩbango yake atĩ nĩ ngatuĩka mũtungatĩri na nĩ ndekorire rĩmwe ndarĩ programu-inĩ ya radio hĩndĩ ĩrĩa gwethagwo mũndũ mũno mũno ũngĩũka nĩgetha arũgame program akiuga magĩkĩrũgamia qualities iria makĩenda tũkwenda mũthuri ũyũ mwega wa gĩkũrimũ tũkwenda mũndũ wĩ maandĩko na nĩ tũkwenda mũndũ tũtegũtũconora mũndũ wĩrega na ciugo ararĩria na rĩu-rĩ ngĩkora
Gũtirĩ wambĩrĩria kuoneka ndũngĩconora. Ũguo nĩguo manyara ranjĩrire aya athuri matingĩconora wĩra wa Ngai. Onehera ũtige kanitha no wĩra wa Ngai aya matigũconora. Thank you. Ngai arotũteithia nĩgetha ũrathi ũcio ũkinyanĩre tondũ tũinaga ngoma nĩ mũru matu-inĩ acukire araika akĩmaharagania ona ithuĩ na tũrĩa agima no atũharagania no harehe mũtego rĩu tũkũhoya Ngai atũteithie. Ũguo nĩ ndekorire ngĩthiĩ programu-inĩ ya radio na korwo ndendete kiugo nyendete gũthoma maandĩko mũno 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 na gũtuĩria na kwenda kũgĩa na ũũgĩ makĩria ma kiugo kĩa Ngai. No rĩu ngĩkora atĩrĩrĩ ndarũgama njũthĩrĩirio rĩu ta mũhunjia na ndathiĩ ndĩ host wa program no ndathiĩ rĩu njũthĩrĩirio ta mũhunjia hatiarĩ ũndũ ũngĩtiga gũtuĩria maandĩko wega na kũmenyerera mũno ndikaheka kũhũra kanitha wa Theophilus na ndikahũra kanitha wa Mũkũrinũ njaragie o ũrĩa kiugo gĩtariĩ that process o ngĩkĩinaga ngĩgĩthiaga mĩhang'o-inĩ yakwa na family na ngĩmareraga no ngĩkora atĩrĩrĩ rĩu ningĩ kũrĩa ndĩrathoma nĩ ndathama ndathiĩ Kĩmende na rĩu ndathama ndathiĩ Kĩmende ndiona rĩu ndĩraima Kĩmende kanitha wakwa ũrĩa ndĩrathiĩ no Nairobi wega kaba gũkũ kũgĩe kanitha ngĩthiĩ o kanitha-inĩ ngĩthiĩ kĩama-inĩ gĩa kanitha ngĩmera rĩu inyuĩ niĩ ũrĩa ndĩrona kũrĩa Kĩmende nĩ tũkũbatara kanitha na niĩ rĩ tondũ ndikĩrĩ mũhunjia rĩ mũtũme mũhunjia nĩ gwatũmirwo ahunjia mĩeri 6 magokaga no bishop ũrĩa warĩ kuo ihinda rĩu akiuga kanitha ũcio nĩ mũkũrũ na wĩna mũhunjia ona maũndũ marĩa ahunjagia na kũrĩa anjĩtaga nĩ mangĩrĩte ngĩkorwo nĩ ndarũgamĩrĩra kanitha na kanitha ũcio kĩanjĩrĩria nginya hau ũkinyĩte nĩ niĩ ngoretwo ndũgamĩte naguo na ndwagĩte hakuhĩ rĩu mĩaka 20 aya 20 years wĩna mĩaka 20 tondũ nĩ kuma 2005 Ngai witũ arokĩgocwo nĩ marĩ kanitha wĩna mĩaka 20 wĩna Ngai Ngai agĩkũrathima mũno otherwise nĩ ndakena nĩ gũgĩkũmenya na ũndũ ũngĩ na kũmenya mwĩto wa Ngai rĩ ti mũndũ wĩĩtaga na no ũtũmwo ũgĩciria watũmwo kaine na watũmwo kahunjie no wĩcirie watũmwo kahunjie na watũmwo kaine. Niĩ nĩngenaga nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũmwe tu wandĩithirie wa Catholic na thiĩte handũ ngĩkora kwĩna igongona inene mũno na niĩ ona ndieciragia nĩ anjũĩ ngĩgĩkira tondũ ndakorire marĩkĩtie maũndũ na ndathiĩte mathiko-inĩ onokorwo ndanaconorwo rĩ kũndũ kũingĩ ndanaconorwo nĩ kanitha cia kĩroho no gũtirĩ ndini ĩrĩ yanjona either Catholic PCA cia gwitũ na PCA matirĩ manjona na matirĩ manjĩkani nĩ ndathire ngĩteithio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Catholic makĩrĩkĩrĩria igongona na nginya mũcoki wa ngatho ũcokete nĩguo ndakinyire akiuga Ngai mũtige he mũndũ wa Ngai wakinya nawe ndũgacoke gũcererwo ndũkamũgeithie kanitha na ngĩkĩgeithia kanitha ũndũ ũcio nĩ watũmire andũ matigwo na ciũria nyingĩ either father ũcio nĩ tũwaine kana nĩ marĩ cousin no tũtirĩ rũrĩra no ũrĩa ũthiaga ũgakora mũndũ ũcio wa Ngai nĩ akwendete ũguo nĩ njugaga nĩ wega tondũ na nĩndaririkana father ũcio nĩ njĩra Ngai amũririkane tondũ nĩ andĩithirie na ngĩona nĩ atĩrĩirie wĩra wa Ngai kũrĩa ndanenda gũconorwo na gũconorwo nĩ ndini cia kĩroho cucu nĩ tũrĩa no nake Ngai arehire ũndũ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũrang'a na ũndũ ũcio nĩ ũtũraga meciria-inĩ makwa andũ arĩa othe matĩrithĩtio rĩ na niĩ nĩ nginya nĩ ndanyitĩrĩire wĩra ũcio mũno gĩtina tondũ warĩ wĩra wa macakaya kwagũire mũirĩtu kĩbaba agwa na kĩbaba othe atungatĩri magĩthiĩ kũmũigĩrĩra moko no brother ĩmwe ya ũrĩa wakuithĩtie akiuga atĩrĩrĩ nĩ mũratinda mũkĩngia nĩkĩ mũthiĩte bishop gĩthire na ici nĩcio ndaimono iria ikataga no ndũkũhetwo handũ ona wĩrirwo mahinda nĩ mekire atĩ na mũhunjia mũnene wa kũu tondũ nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine mũno bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ
agituria maru ahoere ndai akirwehera ni mundu uyimona ehera bishop githirie guku karibu te nuri akinyona ne ati bishop na ni mundu wikaine nginya mativi ne na maundu manene akiro ici tingatagwo na mwiri na thakame na mutungatiri are niĩ rĩkĩgĩtwo harĩa ndarĩ ndagĩrirwo handũ harĩa haraihu mũno ngĩkĩrwo ihĩ mũirĩtu ũyũ nĩathakagwo nĩ ndaimono ngĩmũnyita guoko ngĩmwĩra ũkĩra na ndĩgakũnyitũkia rĩngĩ nawe ũtige kũrehe haigũ mathiko-inĩ ũciaragia na caitani mũirĩtu ũcio ũkĩrĩra hau rĩu andũ othe rĩ matiganire na arĩa moima na igongona arĩa moima na wĩra ũcio na arĩa megũtiũgĩrĩtio mũno makĩtia kũnyitia na nĩ ndahotheirwo kũu mathiko-inĩ nĩndaingĩrirwo ũguo ndenda kuga atĩrĩrĩ ndũkanende gũtĩithio nĩ mũndũ ĩtĩkĩra ũtĩithio nĩ Ngai tondũ Ngai angĩgũtĩithia wĩra ũcio nĩũrũgamaga so ũguo ndũkanakue ngoro nĩ arĩa managũthithĩkania nĩgetha wambarare na ũthiĩ kũndũ kũraihu rĩ Ngai no arĩgũtĩithagia rĩu niĩ mathiko mokĩtwo mũno ndatĩithirio nĩ Ngai tondũ nĩndanyihĩte na nĩ harĩ na thoni tondũ nginya ona arĩa makĩrĩ ma MC no andũ makĩũĩkaine ndarutirwo ta harĩ ũguo kona-inĩ ngĩrwo hena bishop ũngĩũroka na we gĩtĩ gĩaku gĩtikwandĩkĩtwo rĩtwa no rĩu marĩandĩke ndini cia kĩroho nĩcio ciĩ mbara Ngai akĩrĩ o mwega na Ngai agĩkĩndĩithia na ũndũ ũcio nĩũtũraga ngumo nginya kũu tondũ na andũ acio nĩmacokire magĩũka kanitha-inĩ makinya mũirĩtu witũ nĩahonereirie na agwĩte kuma ambĩrĩirie kũgwa kuma arĩ mũnini na rĩu Ngai nĩamũhonokirie Ngai nĩamũtharire ndagwa na akĩandĩkwo wĩra nginya nĩ NGO so ũguo nĩngocaga Ngai niĩ nĩnyendaga mũno gũconorwo nĩ andũ nĩgetha Ngai akandĩithia rĩu reke tũtuĩkaga gũconorwo rĩrĩa gwakinya ihinda rĩu nĩguo tondũ Paulo andĩkĩte maandĩko-inĩ hakoiga atĩrĩrĩ mbere Ngai ndakareka ũgerio na igerio rĩrĩa ũtangĩhota gwĩtiria ũguo ndangĩtĩkĩria wĩkwo thoni ũtangĩhota gwĩtiria na atarĩ na anja yacio tondũ angĩkorwo nĩarenda gũgũtĩithia rĩ hihi arenda wĩkwo thoni nĩgetha andũ othe makuone acio megũkuonete ũgĩthira rĩ nĩgetha macoke rĩu manjĩrĩrie makwĩroreire thoni iria wĩ nacio makuone rĩu gũtĩithio kũrĩa na kũambatĩrio kũrĩa wambatĩrio mekwendagwo maputwo into attention nĩgetha makuone nĩgetha Ngai oneke tondũ Daudi rĩrĩa aragia haha thĩinĩ wa Thaũri 3 akiuga atĩrĩrĩ Jehova arĩa kaĩ marĩ ũthũ naniĩ nĩmaingĩhĩte kuga nĩ moigaga atĩ ndirĩ ũhonoki ingĩona no we Jehova nĩwe ũtũgagĩria mũtwe wakwa gatagatĩ-inĩ ga thũ ciakwa rĩu thũ ciakwa rĩ cinyitĩte rũthĩa tondũ iroria atĩrĩrĩ kaĩ ũyũ rĩ akĩhoyaga Ngai ũrĩkũ no we Jehova nĩwe ndĩhokete we nĩwe rwaro rwakwa-inĩ rĩrĩa thũ ciakwa ciacira kũnina rĩ ũndũgagĩria ũkandũgamia wega magatigwo magegeaire rĩu Ngai arĩtũtĩaga agatũtũgĩria ona rĩrĩa twatuga ta tũkũninwo Ngai akahana nĩatũhanda rĩngĩ agakorwo ekwendaga akũringithie nĩgetha akwĩre atĩrĩ brother gĩthiĩ ũkomete mũno wĩra-inĩ arahũka nĩgetha ũkahoya Ngai ũtorĩa Paulo erirwo atĩrĩ nĩatigĩirio kamũigua na nĩkamũthecaga mũno na karĩ na ruo agĩthiĩ mahinda matatũ na Paulo menye nĩaringaga ciama tondũ agĩkorwo nĩarakĩrumwo nĩ nyoka akarigwarigĩra mwaki andũ ũndũ ya mwĩka rĩ nĩarahoera andũ makahona rĩ nĩararuta ndaimono rĩ no we mwene kamũigua athire akĩhoya Ngai akĩhũrwo na igũrũ akĩhoya Ngai akĩhoya o mahinda matatũ eragwo ahoire mahinda matatũ ũguo nĩkuonagia mahinda macio matatũ nĩ ihinda yamũraga agathiĩ keheri-inĩ akehima akehinga akahoya igũrũ rĩa mũigua ũcio Mwathani akĩmwĩra niĩ wega wakwa ũiganagĩra harĩa hena ũhithani Ngai ũyũ nĩ Ngai kamũigua rĩ gagĩtigwo hau ũguo Paulo arenda agathecwo nĩgetha rĩrĩa twakĩra mũno rĩ twatengera tatũkũhana tatũkwenda kwĩgatha nĩ ũndũ wa iheo iria Ngai atũhete rĩ ũgathecwo kamũigua harĩ ũndũ mũrũrũ nyonete ũtungata-inĩ tũraigua
mwitio nyonete ni kindu ugwati muno wira-ini wa Ngai. Yes. Na ona ndiaragia uhoro wa mawagani maria andu morota no ni njorotaga mwitio. Yes. Mwitio ni kindu ugwati kuna andu no mahote kwinyihiria Ngai. Yes. Ni njoo no eke maundu manene na niho turaragia ira tukiuga uhoro wa Jesu akirutana rĩathani rĩake rĩmwe akiuga atĩ mũkenane arĩa matarĩ mwĩgawĩra tondũ nĩ makona Ngai. Mwĩgatho ũtũmaga mũndũ athire, ũtũmaga mũndũ ona mũtĩe gĩtĩo gĩgathira, ũkonagwo to ndarĩ kĩene nĩ ũndũ wa mwĩtĩo. Niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno ona ingĩkorwo nĩ nyonekaga hihi andũ mũndũ akaigua ta akiuga atĩ Asami nĩ mwĩtĩi, nĩ njugaga Ngai andekera no kwa njoigire ũrĩa gũtarĩ nĩguo nyendaga kwĩnyihĩria ũtongu wanjĩra atĩ nĩ ũnyihagĩria mwana mũnini ona ingĩthiĩ kũrũgama mbere ya iria rĩa andũ wenzangu nĩ weraga mwana mũnini toyũ agũteng'erere na gĩkeno mwamũkĩre tondũ rũciũ ndũĩ mwana ũyũ agatuĩka kĩ na no korwo ũgakũhingũrĩra mũrango ũrĩa ũkenda ũtonye rĩu angĩkorwo nĩ wakumire mwana ũyũ rĩ acoke aririkane Bishop nĩ wagiragia onake tiganai nake opportunity yaku nĩyo Ngai gĩtwarwo kĩgoco. Amen. Rĩu tondũ nĩ ũkira na mũkine no ũhoro no nyenda kũmenya atĩrĩrĩ. Yes. Ũndũ ũrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaria mũno na no maũndũ macio tũraterete me mandĩko thĩinĩ wa nĩguo nĩ makoragwo maũndũ marĩa mokaga kwaria kũraha. Ngai akoragwo thĩinĩ wa maũndũ macio ũguo no maũndũ ma kũgocithia Ngai na tũtirĩ nja ya kiugo kĩa Ngai. Na nĩ thomeire andũ aya akwa maũndũ maingĩ na ngatũmera ngakĩmaruta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa Ngai ahotithĩtie. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya Theophilus TV mũrata wa Ngai TV na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩ gĩoka kuma Kĩmende gĩkabũ gĩkĩ gĩa Kĩmande gĩa Kĩmende gĩkuĩte kĩ tondũ tene tata wanyu angĩacerire kuma Nairobi warora kĩrĩa akuĩte ona no arĩa maũndũ kwamba kũmũgeithia tondũ marigũ kwanja irigũ rĩ ũrutĩirwo mũndũ ũkarutĩrwo irigũ mũndũ nĩ akenaga gĩkeno kĩnene mũno na ta rĩu gwitũ kũrĩa twatũgora ya Njoro ti akoragwo marigũ mũtũrĩte Njoro nĩ tũtũrĩte Njoro na gũtiarĩ marigũ na mũrataga nyitana kũu mũno cucu na tata mokĩte moimĩte na gũkũ kĩrĩa rĩcumũra mũhuko ũguo nĩ marigũ nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ ti marigũ tũrathiĩ kũgũra ndũnyũ ithuĩ tũgĩgathiĩ ndũnyũ kana mami agagathiĩ ndũnyũ nĩgetha tuge nĩ agũrire irigũ nĩ ũhoro mũnene mũno rĩu ũreheirwo o toguo oiga kũrora rĩu niĩ na niĩ rĩ niĩ ndĩrenda twaranĩrie o ciugo ciũĩkaine mũno na nĩ ciaragio mũno no tũcirore na njĩra ya wariĩ kana ũriku wa Mwathani tondũ Ngai aheanĩte ũhoro ũyũ na ũheanaga na ngerekano na auheanaga na ngerekano nĩgetha ũtuĩke ũtaũku kũrĩ ithuĩ na njĩra ya kĩroho na ũtũre tuiga atĩ o mũndũ nĩ ahetwo kĩheo gĩake we mwene Ngai nĩ akũhete ũtaũku rĩrĩa mũgũthikĩrĩria ũguo ndĩroreire ũguo TV ngathikĩrĩria ciugo iria ũraria ngathikĩrĩria ũtaũku ũriku wa kiugo Ngai he kĩndũ ĩkĩrĩte kĩnene mũno thĩinĩ waku na nĩ ndĩrabatara kũigua gĩthima kĩu ona kũnyua maĩ macio maingĩ nĩgetha na ndingĩe na ũũgĩ makĩria na maandĩko maya omo magakiuga atĩrĩrĩ kĩgera rĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ no na mũndũ ugaga toguo ndĩroiga rĩ onake nĩ athikagĩrĩria athikagĩrĩrio nake akerwo no gũkorwo ndũthikagĩrĩria rĩ ũhana kĩgera gĩtekũhota kũrorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩu ona niĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũkũigua rĩrĩa ngũgũthikĩrĩria rĩrĩa ũkwaria kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ ngoraga mũno na nokuo ũhoro ũyũ ũkuma no nyende tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gũcokerithia maathani 20 tũgũthoma mũraini wa kĩndũ 12 hau ũguo
Hare haro igaririkanaga muthenya wa Thabatũ. Sokeria Mathayo 20. 20. Kwambĩrĩria kadaro. Mathani 10 gĩcokeria mathani 5. Sorry. Neho hau rĩu. Neho tũrĩ. Haya, tũthiĩ mũraini wa 12. Menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ. Wa Mũrage. Tũrathoma thĩinĩ wa gũcokerithia mathani 5 na tũrathoma tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV tũrĩ na ndungata ya Ngai Sami Nene na oĩkaine ũguo Sami Nene, na Ngai witũ nĩ akĩmũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai akamũhotithia gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, ona mwena-inĩ wa YouTube arĩa tũranyitanĩra, arĩa marĩ bũrũri wa kũraihu na arĩa marĩ Kenya, inyuĩ othe mũrathimwo nĩ Ngai. Tũrathoma thĩinĩ wa gũcokerithia mathani 5 kwambĩrĩria 12. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ wa Mũrage o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire. Amen. Menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ wa Mũrage o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire. Muthenya ũyũ rĩ urerwo atĩrĩrĩ, verse 13, rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6, no mũthenya wa 7 rĩ nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ wa nja ona kana ya mũndũ mũrũme. Na nĩ ĩtarĩirie maũndũ maingĩ haha mũthenya wa Thabatũ. No rĩrĩa ndĩracũthĩrĩria mũthenya wa Thabatũ rĩ, ona tũtegũtonya maandĩko-inĩ maingĩ rĩ, Ngai akĩheana mũthenya wa Thabatũ na Mũisiraeli rĩ, akĩheo mũthenya wa Thabatũ rĩ, amũraga mũthenya ũcio no acokire kĩongererwo maathani nĩ Mutha. Watho wa mũthenya ũcio rĩ, mũtikanakie mwaki. Mũthenya ũcio rĩ, mũtikanathiĩ haraihu, mũtikanoine ngũ, mũtikanaruge, mũkarĩaga irio. Mũthenya ũyũ wa Thabatũ ũgĩkorwo nĩ mwĩkĩrĩre mũno, nĩgetha mũndũ akeyamũraga mũthenya ũcio, akeyamũrĩra Ngai, akeyamũrĩra Mwathani, atĩ mũthenya ũcio no wa gũkũririkania gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga o kwĩyamũrĩra Mwathani, na Mwathani arogocwo. Mũthenya ũcio wa 7 rĩ, initial thing yarĩ ya kũhurũka. Atĩ mũthenya ũcio rĩ nĩguo Jehova Ngai waku ahurũkire, onawe nĩ agwatha ũhurũkage mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya ũcio. Tũngĩcoka tũthiĩ na mbere nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, Isiraeli harĩ 7 rĩ nĩ ũkinyanĩru wa Ngai. Harĩ 7 nĩ ũkinyanĩru wa Ngai. Na rĩu Isiraeli tondũ nĩ mendaga gũikara marĩ ũkinyanĩru-inĩ wa Ngai, nĩ mahurũkaga mweri wa 7, onaguo makaũtua ta Thabatũ. Ũkinyanĩru-inĩ wa Ngai rĩ, mweri wa 7 wothe rĩ wakoragwo wĩ mweri wa kũhurũka, mweri matekũruta wĩra, megũikara mahurũkĩte ũguo tondũ nĩ ũkinyanĩru-inĩ wa Jehova.
twathiaga tugithoma gucokerithia mathani 15 ri mwaka wa 7 wari mwaka wa kuhuruka wari thabatũ ya Jehova mwaka ũcio wa 7 na mwaka ũyũ wa 7 nĩ ũndũ nĩ mwaka wa kuhuruka ri ngombo ĩrĩa we wandĩkĩte ũkamĩrekereria na watho nĩ waheanĩtwo nĩ Mutha atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wamũrekereria ri nĩ ũkamũtuga ndũkamũrekererie moko matheri ũkamũhe kũringana na ũrĩa Jehova Ngai waku agũtugĩte ũguo nĩ ũrĩa hana tiguo Bishop hana ũguo no ũtuge ndungata yaku wega kana ndĩmĩtuge makĩria kũringana na ũrĩa Ngai andathimĩte tondũ nĩ mwaka wa thabatũ na nĩ mwaka wa kũrekereria ngombo mwaka ũyũ rĩ andũ aya matiarĩmaga tondũ nĩ thabatũ marĩaga irio cia mĩaka 6 ũguo ũyũ warĩ mwaka wa kĩhurũko ona mũgũnda ũgakĩhurũka ona mũgũnda ũkahurũka ona kĩrekererio gatuĩka ngamba thabibũ na andũ magĩtĩkagĩrio ona thĩni magĩtĩkĩrio magokaga kũrĩaga thabibũ na kũmatha mĩgũnda hĩndĩ ĩyo mĩaka mũgũnda ũcio wĩmũrekererie mwaka ũcio wothe warĩ thabatũ ũguo nĩ kwamenyekaga mũgũnda ũyũ rĩ wĩ mwaka-inĩ wa 7 tondũ mũrekererie mĩgũnda yothe gũtirĩ mũndũ warĩmaga marĩaga mũthithũ wa mĩaka 6 tondũ nĩ thabatũ ya Jehova Ngai amen twanjĩrĩirie na mũthenya wa 7 tuoka na mweri wa 7 rĩu tĩ mwaka wa 7 wa kuohora ngombo Bwana Yesu asifiwe amen tugathiĩ mwaka hanini haha kuohora ngombo haha rĩ no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ ngombo ĩno rĩ nĩ harĩ ngombo itiganĩte nĩ harĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ harĩ samba boy na nĩ harĩ na andũ arĩa reke tũkiuga na ndereba na andũ arĩa tũkĩandĩkaga mũirĩtu ũyũ wa wĩra ikarĩte gwakwa mĩaka 7 rĩ nĩwe batiĩ nĩ gũtuga no njĩre Ngai ũcio ninĩte mĩaka 7 ũcio ikarĩte gwaku mĩaka 7 rĩ nĩguo kamũrekereria akorwo nĩ mũruti wa wĩra ũkũrĩ tondũ Israeli rĩ nĩ kũgũra magũraga ngombo magagĩũka magagĩciandĩka no ona ta ithuĩ rĩ ithuĩ tũtirĩ andũ tũreta kuma Uganda na kũrĩa kũngĩ na tũgoka tũkandĩka mũndũ ũcio ũgakorwo wĩ nake mĩaka 7 ũmwandĩkĩte ngombo yaku ya gũgũtungatĩra andũ acio mũndũ aikara nake mĩaka 7 rĩ mwaka wa 7 warĩ wa kũmarekereria wa kũmuohora na kwĩ maũndũ maingĩ na mawatho marĩa makĩheanĩtwo igũrũ rĩa ngombo ĩyo nĩ ngombo ĩrĩa we wagũrĩte kuma na nja na maũndũ macio mamwe marĩtio rĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ okire gwaku akĩhikia mũirĩtu waku agĩciara ciana kwĩna mawatho maheanĩtwo kwĩna watho wa kũrũmĩrĩrwo no ũmũthĩ rĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa thabatũ twĩna thabatũ ya mwaka wa 7 nĩ mwaka wa kũhurũka nĩ mwaka wa kũrekereria andũ nĩ mwaka wa gũtuga andũ o ta ũrĩa Ngai agũteithĩtie mwaka ũyũ wa thabatũ ndũrutagwo wĩra nĩguo nĩ kũrĩa na kũnyua na kũhurũka na kũrekereria tuima hau mwaka wa 7 rĩ tugathiĩ mwaka wa 49 mwaka wa 49 7 times 7 tugire ni ukinyanĩru wa Ngai mwaka wa 49 rĩ ukaruga ugoka mwaka wa 50 yetagwo Jubilee na Jubilee ĩno rĩ nĩguo mwaka ũrĩa rĩu wakoragwo na sherehe iria nene piu sherehe iria nene mũno thĩinĩ wa Israeli na thĩinĩ wa sherehe-inĩ ĩyo rĩ nĩguo rĩu kwarutagwo wĩra ũrĩa mũnene mũno kwĩ ngombo hihi yoigire atĩrĩrĩ na niĩ rĩ niĩ nĩ ndĩraigua ndikwenda gũthiĩ kana nĩ waiguĩte nĩ ũkwenda kũmuohora nĩ ũkwenda mũtũranie no ihinda rĩrĩ rĩ ndũrĩ na alternative
no nginya urekererie ngombo nigetha ithie no nginya umatuge mwaka uyu wa Jubilee no nginya thabatũ haha mũrakenera mwaka wa kĩhurũko nginya thirĩ wa mũndũ rĩ wĩnaguo rĩ nĩ ihinda rĩa kũmũrekera aya hau rĩ hau Ngai nĩ atũteithie tondũ rĩu wĩna thirĩ wakwa rĩ na nĩ mĩaka 50 Jubilee yes ngũrekere toguo wiki gwacokagio nginya mĩgũnda mundu hatahitwo kindu mundu wendetie mugunda ni thiri watho wari atiriri kungikorwo muru wa thoguo ona kana muru wa nyukwa ni ndirie mugunda ni undu wa thiri ri nigo ka ucokia ihinda ririku ni ihinda ria kuhuranira mathiri mothe gutari gathiri ona kamwe gegukorwo gatigarite amen ni ihinda ria kurekanira na kurekia na kurekia na gutheria maundu mothe mukorwo riu ni ndi mutheru we nawe wi mutheru no ri ungi nake ni mutheru niguo na riu ri tuguthoma ibuku ria Isaya haha niho mwathani arokira akoya gikunjo mwaka wa Jubilee mwathani agakinya amen mwathani akinya Isaya 60 kwambĩrĩria hau imwe Isaiah 61 Isaiah 61 yes ni hori guthoma tuli thĩinĩ wa thabatũ ĩthomera maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV tunyitanĩire na ndungata ya Ngai Sami nene nĩwe watũhe ibuku rĩrĩa Isaiah 61 na tũrathoma ũhoro wa thabatũ atĩrĩrĩ Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega na nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo amen verse 2 abotigera okay tucoke hau iguru na mwathani rĩu we mwene ũraria niwe waria oka mwaka wa Jubilee hĩndĩ ĩrĩa mathirĩ mothe mareka atĩa mararekanĩrwo okoiga atĩrĩrĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe hunjanagĩrie ũhoro ũrĩa mwega na ndume nĩ andumĩte ngohohanie arĩa athuthĩku ngoro na ngahunjaganagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo ona warĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa Mwathani rĩ niho hekuohoranagĩrwo niho andũ mekũrekagia mĩgũnda mwaka ũyũ mekũrekagĩrĩria thabatũ-inĩ ĩno tondũ nĩ hĩndĩ ya kĩhurũko tũra celebrate Jubilee ya thabatũ iria ciothe ihurũkagwo rĩ the climax ya thabatũ ici ciothe rĩ kwarĩ ũhoro wa andũ arĩa matarĩ na hinya nĩ mũndũ watunyirwo mũgũnda nĩ mũndũ watunyirwo kĩndũ gĩake nĩ mũndũ wĩna thirĩ mũndũ wothe rĩ nĩ ihinda rĩake rĩa kũrekererio aikare na wĩyathi atĩ rĩu niĩ na Bishop Gĩthiri twacemania ona ndĩrarĩ na thirĩ rĩu ndĩ muohore onawe rĩ akorwo kamũgũnda gaku nĩ garatehĩtwo nĩ thirĩ rĩ nĩ gacokie rĩu we wĩnawe rĩ wĩna wĩyathi ithuothe rĩ nĩtuohohanĩtio Mwathani Jesũ arogocwo Jesũ agĩkĩaria ũhoro ũyũ rĩ araũringithania naki tondũ Isaya nĩwe ũraratha na Mwathani nĩ oka oya ibuku rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Jubilee na nĩ thabatũ nĩ kũhoro kũrohoro ngombo Mwathani ũkoiga atĩrĩrĩ Roho wa Mwathani rĩu arĩ igũrũ rĩakwa
riu ni anjathite hunjanirie niguo uhoro uria mwega na ni rataririo ni uhoro tondu mohoro ni maingi we ni ratariria kuga ni uhoro uria mwega na uhoro uyu ri ni ihinda riu ria kuohora ngombo ndoka nigetha hunjanirie uhoro uria mwega aria mohetwo ri ndimere ni mohoro na andu acio mohetwo ni aria mohetwo ni mehia uguo ri Jesu na haria mbere ri ni akwaritie akiariria afarisai na sadukai akimariria uguo mera atiri na inyuĩ ri muturaga mwingombo akimweria atiri ithuĩ ugutwita ngombo niki na tutiri twatwika ngombo cia mundu tutiri twatwika ngombo cia mundu ithuĩ nĩ tuguraga ngombo na tugacirekereria at the appointed time why utwite ngombo ithuĩ haha nĩ ithuĩ tuguraga ngombo yes nĩ ithuĩ twina mbeca cia kugura ngombo yes na tutimohaga ihinda rĩa kũmohora rĩa kati nĩtũmohoraga watwĩta ngombo nĩkĩ magacoka magatarĩria makoiga ithuĩ tũrĩ a rũciaro rwa Ibrahimu na ithuĩ tũtirĩ twatwĩka ngombo ona atĩa Jesu akimera korwo inyuĩ mwĩ rũciaro rwa Ibrahimu mutingehagia Mwathani Jesu amen uguo gĩtũmi kĩa Mwathani oke na ngombo iria haria ũhoro wacio rĩ icioka kuohora ciohoragwo mwaka wa thabatũ wa mũgwanja rĩ ari ũhoro wa andũ arĩa mohetwo nĩ mehia na Mwathani Jesu amen ndarari ũhoro wa ngombo cikĩtio korokoro oka etie cabi nigetha thiĩ kamĩtĩ akamahingũrĩre aca kũrĩ andũ matũraga mohetwo ũkombo-inĩ wa mehia no ngombo-inĩ ũcio wa mehia rĩ nĩ kuoka kũmaruta kũrĩ andũ matũraga mahinyĩrĩirio nĩ mohirwo nĩ ũndini ngoro ciao nĩ ciahinyĩrĩrĩkire marĩire ũndini ũkĩmahinyĩrĩria andũ matirĩ ũndũ meciragia ũngĩ tiga ndini ngohohanie ngoro icio thuthĩku ikaga kũmenya ũhoro ũrĩa mwega ndĩciohohanie nĩgetha igĩe na muoyo nigetha iriuke imenye ũhoro wa mũthenya wa Mwathani Bwana Yesu asifiwe akiuga atĩrĩrĩ arĩa mohetwo ngoro nĩ ciohohanio arĩa thuthĩku ngoro na hunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohoro nĩ andũ arĩa mohetwo nĩ yũndũ na maũndũ na tondũ mwaka ũyũ nĩ wa kuohorana rĩ na mwene thabatũ rĩ nĩ akinya he handũ egũcirithagia akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ we hĩndĩ ĩmwe na arutwo aku matiteaga thabatũ ona nĩ mathiaga magĩtuaga akĩũria thabatũ rĩ kana nĩ nene kwĩ mwene ũguo rĩ we mwene rĩ nĩwe thabatũ thabatũ ĩno tũhurũkaga rĩ thikũ mũgwanja tũkehinyanĩrĩria tũkahurũka rĩ kĩhurũko nĩ gĩũku nĩ Mwathani Jesu Bwana asifiwe amen mwaka ũyũ tuohoranaga rĩ wa mũgwanja tũkohora ngombo rĩ muohorani rĩ nĩoka ũrĩa wĩna kĩhingũro no tuohoraga andũ ithuĩ ngombo no nĩ ndĩgaga na rũthũũro ngaikara thũire mũrũ wa ithe witũ arĩa thuthĩku ngoro rĩ arĩa hinyanĩrĩrie rĩ nĩ ndoka nĩgetha ndĩmohore ndoka mwaka-inĩ wa Jubilee thabatũ-inĩ ya Ngai tondũ thabatũ ĩyo nyene nĩ nginyu na kĩhurũko kĩa Mwathani nĩ gĩkinyu na rĩu ithuothe rĩ nĩ tũrendwo tũtonye kĩhurũko-inĩ kĩu nĩgetha tũhurũke forever amen kĩhurũko-inĩ gĩkĩ gĩa thabatũ na thabatũ ĩno nĩyo Mwathani nĩ tũikaikũrũke hanini laini ya kerĩ ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova
akonania utugi wake. Amen. Amen. Ona wa muthenya uria wi hakuhi uria Ngai witu akagera na ngero cia kwirihiria ningi horagirie aria othe mena kieha. Amen. Muraini wa keri ri ona hujanagirie uhoro wa mwaka uria Jehova akonania utugi wake. Niguo kuonania utugi ri Muisiraeli kuonanagia utugi na njira ya kurekereria ngombo icia tura nacio. Twerwo atiriri weri ni ukaheana na utana kuringana na uria uhoti waku utari na haha ni ihinda ria Jehova kuonania utana wake, utugi wake uria utari ri uronanirio haha na ni ho hari murio riu akagitariria maundu maria egwika makuonania utugi wake. Ndarario horo wa ng'ombe, ndarario horo wa mburi, ndarario horo wa migunda no ni ihinda maundu maria mwekaga ri mari physical makumonereria guhora ngombo kwari physical gucokia migunda kwari physical. Yes, riu maundu maria nie ndoka namo ri makuhora ngombo ri niwe uturaga wi ngombo. Maundu macio wekaga ri practically we want to do them internally. Amen. Uturia Jesu ekurutanite na haria kirima-ini akuiga atiriri ni muiguite andu aria atene ni merirwo ndukanoragane no nie ngukwira mundu uria ukarakarira muroithe wao tiga kuragana guku cira uria tuitwo wa muraganire na cira uria tuitwo wa murakaranirire ni uyu ni umwe. Nikio Jesu ararehe ngerekano ya kuragana agacoka akarehe ngerekano akarehe kiugo gia ati marakara uyu arakarire muru wa thoguo no nie ni kuraga ndiroragire mwirito mutikanatharanie no ungikuona na wiriririe onawe utakira ni mocio ni ukombo. Yes, urabatara tu uhoro okuohoro tu na ni mwathani ukombo uri okakuohora nari uyu ni herwo mwaka uri okakuga kwari uhoro wa guo ni mwaka wa mwathani riu ti uri ni mutungatagira ukinyaniru wa mwathani ni mwikaga practically but now I have come kuonania the reality ya gitumi gia thabaturi na gitumi kia mwaka wa mugwanja na mwaka wa jubilee uyu wa kuhora na ngombo ni uyu ni ndoka nigetha riu njike uria kwagiriire tondu inyu no ngombo muhagira na no ko ni mutunyaga indo imwe ona no ko ndu muheaga no tana turia Ngai witu athanite kana uria mutugite no athunire guoko ukimuhe no ri muheani haha mwaka wa mwathani ndoka ri kuhanirira uria mwathani agatugana na kuonania utugi wake uria uhana ritu ra Jesu roho. Amen. Tuli na mbere kayero kigo nao acio mena kieha ndimatuire giathi gia kungana ku Sayuni niguo amekire iremba mutwe ithenya ria muhu ona amanine kieha ni undu wa kumaitiriria maguta ma gikeno ona mehererie ngoro nditu na undu wa kumahumba nguo njega ya ruoco nigetha metagwo miti ya uthingu iria ihanditwo ni Jehova nigetha agocagwo. Ritwa ra Jesu roho. Amen. Tutigukira hau niguo ndeto icio ciothe ciataririo haha ri mundu wina kieha mundu urakwiriirwo arehuragiria muhu agathie hando nigetha oneke kieha kiria nakio no riu ri ti uguo kuri ngukuhumba nguo ingi njeru ya rugoco ngukuhumba nguo ingi njeru niguo witagwo muti wa uthingu niguo nguo ici irario ciohoreri kireba giki kirekanirwo mutwe kuhuranwo ugu kurahuranwo ni uhonokio wa mwathani Jesu. Amen. Ni uhonokio wa Jesu Kristo
mwathani oka we mwene tondu araria ndeto ici Isaya araria ndeto ici cia kurathari Jesu ni aroka nigetha humbane arehe mwaka wa mwathani thabato iria tuturaga tuikaraga thiini wayo tukiima tukihuruka ri no turawika practical ri kihuruko giki tuhurukaga ri mwene thabato ni aroka no kari maya maundu mari arekana maundu maya guka gwika ri ni makuonania utugi uria Ngai agatugana naguo we oka eruta we mwene atuika gaturume kaigongona akua thabatu nigetha ithuothe ri tutonye uhonoki-ini wake amen tutonye kihuruko-ini giake amen tutonye mwaka-ini wa mwathani na hari handu he haha hangenia yes uhoro wa ngoro nditu yes uguo na kurituhia ngoro yes ni ukombo kuira mundu ngoro kurituha ngoro yes ni ukombo ati ndakwira ndatuika murigo hari ngoro yakwa yes tuhadona samina yes uguo ni ukombo na nikioja kuvuna hari aroiga atiriri umburanagirai niguo nigetha muhonagio ndungihona utoimbũrĩire mũrũ wa thoguo na niĩ mũrũ wa ithe witũ tondũ nguonaga nyonaga iragoro kana ngoro yakwa ĩgathũka kana ĩkaritũha nĩ ũndũ nĩ ũhĩngaga nĩ gĩtũmi kĩna na kĩna ũguo maguta maya tũrerwo ũhoro wamo ma gĩkeno yes na nĩ maguta ma goro mũno tondũ ũitĩrĩirio maguta ma gĩkeno ndũngĩgĩa na ngoro nditũ mũndũ mũkenu angĩkĩritũhio ngoro atĩa angĩkĩrakara atĩa akikiga na ngoro thithu atia na Isaya ri nikura thara thohoro wa mundu uri kuita maguta maya na kamuratha akeria no horo wa mwaka wa mwathani uguo ni mwaka wa kuhingithia 50 no mwaka wa kuhingithia 50 mwene thabato akinye amen akinya ari twamwitikira na twatonya thiini wa honokio ri tondu thabato tinene kuri mwene ri na niwe mwene thabato ri twatonya honokio-ini wake ri twatonya thabato-ini yake twarikia gutonya thabato ri tutiteaga muthenya tutiaga mwene thabato haleluya tutiaga mwene thabato uguo ri thabato ino tondu twatonya thiini wa mwene thabato ri thabato ino itu ndithiraga tutietagirira o muthenya wa juma kana muthenya wa kiumia kana muthenya wa Friday uria we uhurukaga tuikaraga thiini wa thabato o muthenya tondu tutiite mwene thabato no tigutia muthenya tutietagirira ati mahoya tukahoya ma mweri wa mugwanja amen tutietagirira tukohora ngombo mwaka wa mugwanja aca tuikaraga tuohorete ngombo tondu ngoro citu citikaraga ciena uritu cienditu tuikaraga ngoro citu citheru tondu ni twetikirire uria kuaga mirigo na urukiro igatirire nduga ati ona mehererie ngoro nditu yes uguo ngoro eno nditu ri yes yario thiini wa andu aria mehokete mithenya andu aria matiaga ona umuthi twinao ungithie ndio kana ni uri wathi ugitonya handu he mundu utiite ndini uthie utonya handu utoritie kiuria mundu ucio ngoro yake thuke na rituhe niwe ni kumuhinga ni kumuthukiria wira kana kini kindu wahutia gitikwagire ni kuhutio he handu hangi ndathire ngikora mwana kiuki agita bishop munene mwana kiosi ari mugeni akimwita pastor ngwendaga kuria kiuri akiruma mwana kiosi akimwira kujita pastor niki maguta makwa ni makuiganania na pastor ngiona mutungatiri wina ngoro nditu yes tondu taitu ino ri no yo tungata yes niki una kwenda gutio kugu ri twarithio horo wa gutio mwathani egwitagwo ndungata akoiga hihi ni ndire mutheru ana ndige ndungata ndi umwe mutheru
Mwenyewe mzee. Ona tura nao ota mundu wa kawaida. Nyonaga tumwona maguciriria ri tondu haha aroka kuria Petro akamuria atiri Petro. Inyuiri muiguaga andu makiuga ndiu. Andu acio ni mamui. Ndatimuoe wega matiramutaũkwo. Akamuria we. Irona ni andu mataramutaũkwo. No ithuĩ andu amatuko maya ri niki tuyuritwo nikio ni mwigatho ati ngikinya handu uguo ri I want to be recognized ona nyendaga guthii gongona ri hindira ri climax na njoke ngerere gatagati-ini kandu nigetha andu moigiririe no tina ngekirwo ameni na iratugaure samini akatia samini akinya mwigatho ti wa Ngai witu ucio ti wa Ngai na riu angikorwo ni ndiragia na ngoro nditu ni undu wa mwigatho ri ati ni ndaga kugathwo uria gukwagiriire ri ni ndaga gukuo uria gukwagiriire ri undu ucio wothe ri nduri kiheo raheithia ndi ndirakinyirwo ni mwaka wa mwathani ni kuigua njiguaga tondu ni ndiri ndirohorwo ukombo-ini ni ndio ngombo no mundu muohore ngombo Jesu ararutana akera atumwake ukaidi muthambie maguru Petro oiga we riu ni kumenyete na ngamenya wiu ni ndio ngithambia akoni guthambia mutu riu ti hada wajuragia takane toi wiu ndirakemenya wiu ona aragana ni gukire gwatana mwathani ararutana ki kuinyihia humble yourself be a servant ona rito rire tutagwo mutungatiri tutagitagwo mutungatirwo ni utungatanire you give the service to the people not being given the service kuinyihia na tukaina rwimbo tukigatiriri na Roma andiko na mamaro igatiriri Petro atumuria Petro ni ajiriria kuona mwathani ni arathi na ni ajiriria gutaũkwo ni ũhoro wega iri mwathani tondu arathi ugo tutigira uri Jesu arengire mwana akimunyita akiuga uria kenyihia na mwana ũyũ ucio ni agatũngĩrire ũthamaki wao agicoka agĩthiĩ na mbere akiuga wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe hatirĩ handũ herirwo atĩ limiti ya ciana ya cionje ya ithua na andũ arĩa mena hinya na andũ arĩa tongu na wagweta handu aria tongu ri niki gitumaga twikirire turi ndungata cia Ngai andu aria mena hinya ona thini tondu turi arithi anda citu na turi o ngombo turi o ngombo tutire turauma ukombo-ini tondu Jesu akiaria ri ona arera Petro uhoro wa urithi ri aramuria atiriri Petro ni unyenda interpretation ya Petro ni ya mundu wa kawaida na aranyita kindu tofauti in himself ari uhoro wa wendo akaigua ati pio ni ngoro yakwa ndire handu ndigitie kwenda mwathani uyu ni ndire handu ndimutigitie akamuria Petro Simeoni Petro ni unyenda kamwira ni kwenda mwathani ndeithagia tugondu twakwa akamuria ringi Simeoni Petro ni unyenda ni kwenda mwathani ndeithagia ng'ondu heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa Simeoni Petro you see akahiũkĩrwo tondu literally Petro aroya wendo okay niguo no mwathani arari ũhoro wa ng'ondu iria aramutigira na keria ungithoma uhoro wa hau mwathani aragi uhoro wa tugondu na kari uhoro wa kuhe na kari uhoro wa kurithia amen daragi uhoro wa heaga ng'ondu cia gĩa kũrĩa heaga tugondu gĩa kũrĩa rĩithagia ng'ondu na heaga ng'ondu
those are two different messages tondu kuheri kwina ng'ondu na kwina tugondu turabatara kuheo na kufindwo it doesn't matter kuri andu maturaga me tugondu kuma o kiambiriria na no andu maroneka ni andu agima no ni tugondu kwi ng'ondu no ni cia kuheo irabatara kuheo ugo ndikanori atiriri hakutungatiri tondu twanoria mundu ndurite na yes miaka kuma renda biria kanitha na ndangioya Biblia guthoma ucio no wakuheo ndikanoge niwe ndukanoge tondu no wakuheo mwathani akiuria Petro nguramuria no thome maandiko macio maroiga hega tugondu no ng'ondu hari ng'ondu cia kurithio akoiga rithagia ng'ondu cia kona ng'ondu icio cia kurithio ri we nyitagwo muthigi ugathie mbere niguo igakuma thutha no hari ng'ondu nyuneku hari ng'ondu ikomire irari ikomete irabatara uthio mahutio mirehere hau iri uguo ni ukumihe gia kuria hena tugondu turabatara kuheo na hena ng'ondu irabatara kurithio amen uguo twina ng'ondu mithemba itatu handi gwenda andu aya manyite yes na ndigwenda macokerere ringi tondu ndu ni mathikagiriria amen aria mari mitambo-ini ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV ati ng'ondu ni mithemba igana itatu ona ni hau ndanyita undu yes ndirecirie uhoro wa ng'ondu mithemba itatu ni ndiroi tugondu na kagondu kurithia kuheaga ni undu mwe yes no ni ndoka ndataũkwo ti undu umwe ni hari mundu itabatie kunoga niwe yes ni hari mundu batie ni gutongoria yes tondu uguo niguo atari na ni hari tugondu nowe ona mwathani akihana ngerekano arahana ngerekano anyitete tugondu niguo na nowe he tugondu tukigimaraga tugatuika ni tuima ng'ondu iria ingi thutha no hari tungi tukoragwo twi tumocu ni turabatara kuheo gia kuria na kunyitirirwo he mundu ungi uturaga ari kagondu gakunyitirirwo na ni mundu mugima uguo ndikanathinikania mundu njurie niki ekaga yes na hari mundu mugima no ni enda wonje atwarirwo haria ri arabatara kuheo Ngai arotuteithia na hari ng'ondu cia kurithio ugu mwathani akiuria Petro Simeoni Petro ndi unyenda hea tugondu twakwa gia kuria Simeoni Petro ni unyenda ndeithagia ng'ondu ciakwa amen kiuria gia gatatu hari aramurikira ri ni gia kuhe ng'ondu giako tondu hena ng'ondu ng'ima no ni nyoju irabatara kuheo icio ndungicioera muthigi uciere cikumbe thutha ikare ni ng'ima no ni nyoju ciena mawathe maingi muno maria maratuma cituike cia kuheo gia kuria akwaga kumenya uguo ri githio na ithu tutikire ngombo tondu tutitaukitwo mati na gorodito tondu ng'ondu na yakuheo gia kuria yes nita murithi njatagirira ihe tondu ni nie murithi riu twacoka haria he servant ri wenda utuike munene winyihie wathike utungatire andu the hatina heanwo boundary yacio waiga makuhe riu niguo reke utungate andu aria ri Ngai ni akumarathima niguo marie urikinyirwo ni kwaria ta Paulo akiaria uhoro wa itura ria Makedonia niguo itura ria Makedonia moigire atiri ni nyonete utana wanyu ona riu kinya riri ndi guku Filipo no muranyumia indo cianyu ki thutha no riu tigai gwika uguo tondu ona andu aya Filipo nao ni maramenyire oro wa wikate ni maratigire gutuika ng'ondu nyoju ni maragimarire riu no muime thutha muriithi niguo tondu ng'ondu iragwo ni we muriithi muriithi wayo na ni mumaga thutha na muriithi mugi nake gikuigaga atira thia mbere ya ng'ondu uguo ng'ondu ici irakuma thutha ri itire handu no ni kwina ng'ondu urabatara gia kuhe giake kumihe gia kuria ona kuri ingi utangitwara ruru-ini
tondu ingihota guthie uguo mitigire ro mucie irabatara kurorerwo ku mehero gya kuria oku kwitu ngondu tutangiumagara na ngondu iria ingi turabatara kuheo gya kuria no kwi ngondu cia gutwarwo ru. Amen. Hei ni data ukoni horo cio wa ngondu na njira nditu tondu twanathinikania ndioyaga ngeikira ho nigetha no rutani wakiagira na njuge twanathinikania ona turi ariithi tugiciria andu gya akuhe gya kuria nio mabati ni gutuhe gya kuria twanathinikania tugiciria andu agutuma thutha na makaga gutuma thutha uguo maga gutuma thutha ni tondu woko kana ni wonje uria metheirie wao gaho ya Ngai atuteithie turi ariithi nigetha tutaukwo ni uhoro wa ngondu ici mithemba igana itatu na tutaukwo ri ni tugutaukwo ni kanitha wa Kristo na ni tukuhota gutia thabato na tuhota gutia mwathani witu Jesu Kristo hari undu ngwendaga kuingiria haha ndirio haha uhoro-ini uyu wa ngoro nditu ngoro ino nditu no ihote gutia thabato ngoro nditu physically no ngoro ndina ngoro nditu physically tondu tungeria uhoro wa dini na twari uhoro wa honokio ni indo igiri parallel nduguo itinyitanaga no ne tugeragia kunyitithania no itinyitanaga ni indo igiri parallel mundu ena ngoro nditu no ahote kumenyerera dini no ndangihota kumenyerera honokio. Amen. Uguo no menyerere kanitha ndina ngoro nditu no ndira dini rai horo wa dini toro kanitha ni mwathani kanitha ni Jesu witu uguo no hote kumenyerera dini ndina ngoro nditu wina ngoro nditu no ndigihota kumenyerera mwathani ndungihota kumenyerera mwathani tondu mwathani ri okite nigetha kwehereria ngoro nditu niguo na akwehereria ngoro nditu ri uyuragwo ni gikeno na wayurwo ni gikeno ri mundu wa gikeno endaga andu othe giana ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe uguo hani maguta ma gikeno marokira ugaitiririo maguta ma gikeno waitiririo maguta ma gikeno wendaga andu othe uguo ngoro nditu kuriwe ni hera niguo gutiri mundu ungithura na gutiri mundu ungihuthia niguo na gutiri mundu unginenehia kana uri ungiunyihia othe ri ukumenya atiri ruru ni ndi muriithi niguo kwina ngondu nyonju to ni gucemania na ngondu ina ngoro nditu niguo ni gucemania na ngoro ina ngondu ina ngoro thiku niguo ni gucemania na ngondu ina kieha niguo ni gucemania na ngondu ihutie na ici ciothe ri muriithi ri ni acietereire na ni wiroretwo nigetha woe ngoro ici ciothe ucinengere muriithi uria munene mwene thabato niguo muriithi ucio mwene thabato niwe mwene ngondu kanitha ni wake kinya nie mwene ndi wake riu twarikia gutonya thiini wa thabato twarikia gutonya thiini wa honokio wa mwathani Jesu twaciarwo ringi niguo ni twaninirwo kieha ni giathira kwaye gukorwo nikio tutahumbagwo nguo njega ya rugoco ino yandikitwo haha tondu uhoro wa ni undu wa kumahumba nguo njega ya rugoco ndui ndamenya atiriri wi muriithi ri nguo ino ni irabatarania nigetha wona mburi nyonju ri ukagia na rugoco wa Ngai wona mburi ina hinya ri ukagia na rugoco kwaye gukorwo nikio tutahumbagwo nguo ino ni tondu wa gukorwo na ngoro nditu ni undu ni turathutukania ni undu tutihotete kurithia ngondu iria mwathani ekwendaga turithie ciothe cie hamwe tuteguthutukania ngondu nyonju na riu ngondu ici nyonju kwina mundu utari na umenyo niguo riu nyonaga kanitha-ini kuri andu mundu ngikoragwo hindi ciothe na ndumiriri ena ndumiriri ndi ciothe ena iroto ndi ciothe ena cioneki ndi ciothe ena undu aguriirio mundu uyu ri urabatara kumukuria kahora nigetha atuike mugima no ndurabatara kumuthinikania no ngikora
andå angä thä inä wa kanitha rä å gå korwo må ndå å cio rathioma må ndå å cio raria må ndå å cio reka nä athinäkanagio nä andå angä tondå ndeto ciake itirendeka na kå gimara kwa må ndå å cio rä ekå gimara nä kå rerwo na guthomithio tondå ndarä aratuä ka ng'ondu ng'imaru nä getha amenye atä rä rä kwä ngundi ĩtaikagio rĩera-inĩ ndũmĩrĩri ĩno rĩ ĩna gĩtũmi kĩna ndũmĩrĩri ĩno ĩna gĩtũmi kĩna ya ihinda rĩna njagĩrĩirwo nĩ kũmĩheanĩra hana njagĩrĩirwo nĩ kwarĩria hana tondũ kwĩ mũndũ hĩngagwo nĩ arũgama nĩ ndĩronire kĩroto arũgame harĩa mbere anjĩrĩrie kũheana mũndũ ũcio no mwana ndarĩ arakũra na ndarĩ ragimara na ti mĩaka ĩmũkũragia nĩ kiugo kĩa Ngai kĩmũkũragia ũhoro ũrĩa tũthomire haha ũhoro ũrĩa mwega uhoro ucio mwega niguo gimaragia mũndũ ti mĩaka ndungata ya Ngai rĩ uhoro uyu mwega rĩ nĩ ũgimaragia nginya iroto nĩ ũgimaragia nginya cioneki nĩ ũgimaragia nginya mũndũ akahota kũrĩithia ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtekũgimara tondũ twerirĩria kũmenya kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũmenya kĩaragio na muoroto wa atĩa nigetha tũkũre nigetha tũgimare nigetha tũmenye nigetha tũguũkĩrwo nĩ ũthamaki ũcio wĩ igũrũ amen ũthamaki ũcio wana kũrĩ igũrũ wambĩte kũrehwo gũkũ ũhana kĩruru kĩa maũndũ marĩa tũgakora kũrĩa igũrũ na nĩ tondũ mwene mũno okire rĩ tũrendwo tũtonye thĩinĩ wa mwene ũcio tũikarage twĩ thĩinĩ wake we nĩwe igongona we nĩwe ma we nĩwe ũtheri we nĩwe thamatu we nĩwe horeri we nĩwe ũtugani we nĩwe muohorani we nĩwe muhoyanĩri ũrĩa mũnene twatonya thĩinĩ wake twatonya thĩinĩ wa mwaka wa mwathani ũrĩa wotugi tũrĩa tuge rĩmwe rĩ nĩ kũrĩ ũndũ wekĩkire haha Gĩthũngũri ngĩthiĩ mathiko na matungatĩri ndĩramenya mũtungatĩri ũrĩa watongoragia igongona nĩ ũndũ wekĩkire andũ-inĩ nĩ anyendete mũno na andũ matiamenyete mũtungatĩri ũcio nĩ mũrwaru andũ rĩngĩ na rĩngĩ no ũrware mũrimũ wa dementia na mũrimũ rĩngĩ wa kũriganĩrwo no andũ maikare mũno magĩgataũkwo niĩ ndakora akĩruta igongona rĩ roho wa Ngai akĩministra na mũtungatĩri ũrĩa ti ũrĩa twatũraga nake ti ũrĩa ndamũĩ harĩ ũndũ wĩho anyona ndetĩkirie nĩ mũrwaru gũka agatiga igongona agoka harĩa ndĩ ciugo iria njĩrire atĩrĩrĩ niĩ harĩte ngwendaga gũhe magana matatũ gĩthirĩ witũ rĩu nĩ ũndũ wa kũgitĩra kanitha rĩ niĩ ndiarĩ na magana matatũ ndarĩ na ciringi ngiri ĩmwe ngĩmwĩra thiĩ na mbere na igongona warĩkia igongona wega ũngore handũ hana na andũ nĩ marona tũkĩaria na nĩ ibuku gũthoma nĩguo ndaririe na thuri ngĩmera mũtungatĩri ũyũ nĩ arwarire na mũtiramenya tondũ ti kawaida mũndũ wa Ngai atĩ tondũ nĩ aratongoria agoka kũrĩ we kwamba gũkũhoya na acoke akũhe thĩna wake na rĩu arenda atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndigũikara rĩ ndikamũtige ũguo na andũ nĩ manjũĩ ũguo na atungatĩri arĩa twanagĩtungata nao ngĩona niĩ ndonire thĩna harĩ mũtungatĩri ũcio ngĩmenya atĩrĩrĩ ndikũrakara kana njĩke ũndũ ngĩmwĩra tiga kũmaka rĩkia igongona na wambe ũnyite ici ĩtondũ nĩ kĩrĩetia wona warĩkia rĩ ũngore handũ hana thĩna waku nĩ tũkwaria ĩna warĩithia arĩa magĩaga na roho ta ũyũ na makaga gũkũrĩkana atĩ mũndũ nĩ agĩire na thĩna mũndũ nĩ agĩire na ũndũ ũramũhatĩrĩria mũno na nĩ mũrĩithi ũkonaga nginya nĩ aroima nja ya ũhoro tondũ rĩngĩ ndarona mũndũ wa gũcea nake tondũ noka harĩa ndamũkorire anjĩrire niĩ ona ndirĩte harĩa ndamwĩrire ona ndirĩte thikũ igĩrĩ tondũ ndiraheo gĩa kũrĩa nĩ mũtumia ngũrĩra gĩa kũrĩa ona ndarikana nĩ kũmũnete nĩariganĩirwo rĩngĩ ngĩta athuri arĩ megũkĩnjigua ngĩmera mũndũ ũyũ rĩ mũhe iritaya tondũ wa wĩra wa Mwathani na nĩ manjiguire
ina wandu aya arwaru ri tondu kuri andu arwaru mentality Yes. na kanitha ndurataukwo ri ona bururi ni andu manarwara tongoria na andu makaga gutaukwo ri ati mundu ni kurwara rwarite meciria ri andu ayo tungata wa ukuagwo atia uthamaki-ini wa Ngai tondu kirindi gitiui na ni ndoka na ndataukwo mundu tino na ti kawaida yake taru gioka haha unjititie kindu kina ni gukuria ka kwinu ndwina thina tondu gutiguo kuwi twambaga kuruta wira tugatheka tukara kiugo kia Ngai riu gioka no ndungiri ni kurigo samikae kwina ndu uguo ri andu ana utome Ngai-ini na ni maratungata Ngai na mena ngoro nditu tondu kiugo kiria huthirire ni ndakarite ni kanitha muno ndina ngoro nditu to ni andekereirie mundu nake wina ngoro nditu ni tondu woririe gwikwa atia aronania kwina andu aria aratungata ona o matioete murigo wa wira uria urarutwo ni ndungata cia Ngai na riu ri maandiko thiini wa ibuku ria Lawi maigaga atiriri mutikanarekererie murabii ta mundu utetwo uguo kanitha-ini uria wina mundu na ni aturite atungatite wira wa Ngai ri ni arabatara kurorwo ndakonage matikonage tari favor niguo maramwika akorwo ni mutungatiri witu ri thiini wa Korintho 9 ri wa mbere ri yaragio horo atiriri ona cio indo iria twagiriire ni kurutirwo ri to hindi iria ndoka kuri inyui rutagai na mukanengere andu aria mwihokete ati ini ndoka ri e Paulo ori kugaga ukugaga ati ndutaga wira na moko makwa ndikana tuike murigo kuri inyui no we uraria ciugo ici atiriri angikorwo inyui ni nyutuheaga uhoro uria mwega ri ona indo cianyu njega reke itugayana ona indo cianyu njega ri reke itugayana kitugayana na githe murimi ndahandaga mugunda ena mwihoko ni akagetha na aria maciaro ma mugunda uriku ona ithuĩ githe ti uhoro mwega tuhandaga kuri uguo thiini wa kanitha ri athuri aria mekuo na kiama kiria gikuo nikio kirabatara kuona atungatĩria ciao ri muikarire wao ri na mwiciririe wao na mwikire wao wa maundu uhana atia ndigetha mutungatĩri we oigire atiriri ndina ngoro nditu na kanitha ndoka ndamuririkana tondu wa kiugo ndina ngoro nditu na kanitha to kanitha ni undekereirie yes riu ri hegea kuria na wige gwikira muhuko na nie ni kwanja magita githire ritu ni ndungithire riu undu ucio ngigua titaguo guthiite kuigua na titaguo ngwendaga no ni njiraga andu akwa atiriri waigua ukamenya gitumi kia wikite na wona ukamenya gitumi kia wone mundu wina ngoro nditu uratungata na ngoro nditu akinegenagira atumia kanitha akinegenagira atumia kanitha ng'ondu ici ciina kirathimo ng'ondu ici na kirathimo no njoke na thutha njuria atiriri ewe mwene hihi weri no akorwo anageria gugitungatwo akorwo nake ni mundu utaiganagira utangiteithika utanginyitirika kuri andu githemba kiu tondu kuri andu muthemba ucio tariu he mundu ngitwirigite kwaria nake tukiria uhoro wa kanitha witwina hake anda na Ivasha akaria kuiga atiriri ithu tutingihota gwikara hau mundu ndakaruta wira etereire ithu ni ithu tugwikate riu ciugo cia muthemba ucio cionania atiriri an irresponsible pastor kana muriithi Paulo aroiga ni arutaga wira na moko make ndakanatuike murigo no ndarora 99% ya Paulo ucio rutaga wira na moko make ri ni kuthiruka rathiruke ya Roma Efeso ya Galatia akihunjagia uhoro uria mwega uguo mundu ucio ri ndiretha uhoro wake wa wira wake ukina guku private gawaga uguo acuthiriirie ki acuthiriirie kanitha besides ni turakorwo twi committed ri again abi ni turahe andu irio cia kuhuna ngoro-ini ciao ni turamahe kiugo kingituma andu acio mahutio maigua atiriri ona ithuĩ no turathime mundu no turathime riu tigatwike atiriri ngikaraga thĩ ngeterera na niĩ ndũraga na complaints tondu kuri andu ona ni atungatĩri matũraga na inegene gukire gutukire endaga
ekwo maundu mothe nĩ kanitha thĩna wake wothe rĩ awoire akĩgũrũria kĩ nginya kũracia kũgũrana maundu mothe amaroririe kanitha-inĩ agĩkiuga ndĩna ngoro nditũ rĩ aroiga ndĩna ngoro nditũ andũ aya ũbatiĩ nĩ ũmahoere ũmahe ciugo cia kũmekĩra hinya ũmahe ciugo cia kũmomĩrĩria ũmahe ciugo cia kũma encourage nĩgetha andũ aya matuĩka encouraged matuĩke motivated gũgũtungatĩra wega tondũ no ũkorwo wĩ ũra complain ũkauga wĩna ngoro nditũ ya andũ marĩ na ngoro nditũ igũrũ rĩaku ndĩna ngoro nditũ ya kĩrĩndĩ gĩkĩ no nakĩo kĩrĩndĩ kĩna ngoro nditũ igũrũ rĩaku na makĩgĩa na ngoro nditũ igũrũ rĩaku maragĩa nĩkĩ nĩ tondũ nĩ kwagĩte kĩndũ mararuta kũrĩ we tondũ mũhunjia rĩ no akũhe andũ aya magũthikĩrĩirie mwĩhoko nĩguo I'm sorry to quote this ya mũhunjia ndathomire magazine ngĩona akiuga atĩrĩrĩ akorwo kũrĩ andũ tũbatiĩ nĩ kũmenyera nĩ andũ acio tondũ andũ aya mathiaga mawĩra matiganĩte across the board kwĩ mũndũ wa biacara nini na kwĩ mũndũ wa biacara nene kwĩ mũndũ mũthomu mũno na kwĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu no othe matiũkaga makĩũragia gĩthomo gĩaku mokaga na magagũtegera gũtũ magagũthikĩrĩria on top of that mathiaga makaruta wĩra makarĩhwo no haha mokaga magagũthikĩrĩria magacoka magakũrĩha so andũ aya mangĩgĩa na ngoro nditũ rĩ kũronania niĩ nĩ thĩna thĩna uguo niĩ ndĩ mũhunjia ngiuga ndĩna ngoro nditũ igũrũ rĩa andũ aya gwĩ kĩndũ njagĩte kũmahe ũguo nĩ niĩ ndĩrĩ ũkombo-inĩ wa kwaga kũrekereria yes wagwetera atĩrĩrĩ he handũ hathire na thutha wa ndagĩka 2 kana 3 andũ makiuga mũndũ ũcio nĩ aheo tigiti acoke kũrĩa ekumĩte atũtigĩra kĩrathimo na ngarĩ gwĩtia weti wĩna ngoro nditũ igũrũ rĩa andũ acio ũgũthiĩte kũu kũhingũra kanitha ũgũthiĩte kũu gũciona mũhunjia ũrĩa umako ũgũthiĩte kũu kũringa ciama ũgũthiĩte kũu kũhoya kanya no nĩ tondũ he kĩndũ waheana no aya nĩ magĩa na ngoro theru ĩiyũrĩtwo nĩ gĩkeno igũrũ rĩaku nawe nĩ wamatigĩra kĩrathimo so na mũhunjia ũcio nĩ acokere ũragĩa na ngoro nditũ kanitha no wakũrekereirie kabe warekereirie kanitha ũyũ number 2 kawamakuithirie mĩrigo yaku yo he mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa mũno kĩangũhe cia tungatĩri tondũ nao nĩ kĩrĩndũ nĩguo agĩthiĩ kwa mami wao rĩ no nginya ahũre thimũ ndathi kuona mami nĩ ũkũnjikĩria gacukari rĩu andũ aingĩ Friday matiaga thimũ yake tondũ inoka rĩngĩ Friday hwaĩ-inĩ agagĩcoka Saturday nĩ wa Sunday tondũ ũgwĩtio cukari wa nyina nake mũndũ ta ũyũ andũ magĩa na ngoro nditũ tondũ na tigiti nĩ wĩgwĩtia ona nĩ gwĩkĩra ngari maguta ĩkinya haha Kenya ĩthira maguta na agathiĩ ona kũu mbere akwĩrwo ũyũ ngũthiĩ kuona mami ũguo nĩ gwĩkaga nĩ ndiaragia njuko maguta nĩ mathira rĩu nĩ ũnjĩkĩrĩra cia maguta na ũmenye kĩrĩa mami egũthiĩ kũrĩa rĩu rĩ niĩ nĩ ahũrĩra na ndĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩa mũcirika nĩ ahũrĩra na ndirĩ ithuĩ tikwagaga na mũtungatĩri na wĩareti andũ aingĩ no niĩ ndĩ ũmwe na ndirĩ mũndũ ingĩhũrĩra njĩtie rĩu thimũ ĩyo nĩ ngamenya rũciũ tondũ ndona thimũ ĩno rĩ ngamenya ũyũ nĩ mũtungatĩri na ndarĩ ũndũ ũngĩ tiga ũkũnjĩtia kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai tũragayana na mũtungatĩri rĩu ona ngĩgĩa na ngoro nditũ na cirika ngĩ agĩa na ngoro nditũ tondũ nĩ amagiĩte we ti acirika maramũgia nĩwe aramagia na nĩ twehera ũhoro-inĩ ũrĩa mwega tondũ tũtiĩtĩtwo tũheane ũndũ ũngĩ nĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega to ithe witũ ũrĩa gwĩtwo Kristo oka nĩgetha atũhe kĩhurũko na kĩhurũko rĩ
nĩ tũtige gũtuĩka ngombo cia caitani tũtuĩke andũ mohoretwo kuma mehia-inĩ tũgatonya ũhonokio-inĩ wa Mwathani twarĩkia gũtonya ũhonokio-inĩ wa Mwathani nĩ twatonya thĩinĩ wa kĩhurũko gĩtagwo thabatũ ya Mwathani ya tene na tene. Rĩu ithuĩ tũrĩheaga andũ kiugo gĩkĩ kĩa ũhoro mwega magatonya kĩhurũko-inĩ. Niĩ ndirĩ maringagĩrĩria kũruta nĩo marĩiguaga nĩ kwĩna kĩhoto gĩa kũheana na mũndũ angĩrũmwo nĩ kũheana rĩ nĩ tondũ ti mũtana. Rĩu ithuĩ nĩ tũmahe kiugo kĩa Ngai tũmaringĩrĩrie gwĩka wega no ti tũmakuithagie mĩrigo itũ tondũ ngoro ĩno nĩ ĩkũritũha yakwa na yawe. Rĩu niĩ ngĩoya thimũ ũguo hũrĩre mũndũ ũguo ndĩmũĩ nĩ mũtungatĩri waku ĩ ngari yathira maguta ũkũna. Rĩu ndirakomba nĩ kũhoya ndĩrahoya ũguo mbeca icio ndĩretia nake mũndũ ũyũ rĩ rĩngĩ akorwo ahũrĩrwo nĩ mũriũ kana mwarĩ nĩ ingatwo thukuru nake mũhunjia nĩ amũhũra ekwamba gũtungatĩra mũriũ na rĩu tondũ kĩrĩa ona nakĩo rĩngĩ ona gĩtiraigana kĩa mũriũ. Second thing nĩ gwĩka atĩa nĩ kwaga kuoya thimũ ya mũhunjia wa kerĩ nĩ kũra kanitha ũcio. Rĩu andũ marĩũraga ũyũ nĩguo acamania na nĩakoigaga ũyũ arĩ mũndũ mũru mũno agĩũka akĩona mũndũ ũcio nĩ okire kwa bishop gĩthiri akoigaga bishop ũyũ nĩ mũru mũno akuire andũ akwa nĩkĩ tũnduhunjagia ũhoro ũrĩa mwega he andũ ũhoro ũrĩa mwega ndeto ici ingĩtigana nacio ici ingĩ nĩ Ngai mendithagia thoma maandĩko ũrĩa mahana nĩgetha tũmeherie ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ ũtarĩ mwega rĩ nĩ ũrĩa mũru wa caitani mũcio wa caitani rĩ nĩguo tũrehwo tũmarute ũkombo-inĩ ũyũ mehere nĩgetha moke mahurũke matonye thĩinĩ wa thabatũ nayo thabatũ nĩyo Mwathani na thabatũ nĩ Mwathani. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ ndũĩ nĩ ndaigua ũhoro na nĩ ndaũnyita wega. Ngai witũ arokũrathima mũno na Ngai agwĩke wega. Niĩ nguonaga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio tũngĩũtirihĩra hau ũkĩrĩ mwega na ũhoro ũcio tũngĩũkinyia hau ũkĩrĩ mwega no nĩ harĩ ũndũ ngwenda ũthiĩ wĩke wakinya kĩmenda rĩrĩa ũhurũkĩte. Ũhoro ũyũ wa ngoro nditũ rĩ nĩ ngwenda twarie na njĩra njarie. Rĩu tũingĩrĩte thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ĩkuithanagia mĩrigo noguo wagweta ũhoro wa tungatĩri gũkuithania mĩrigo tondũ ndarora rĩ haha Jesũ araria ũhoro wa kuohora kila mũndũ ona athĩnjĩri Ngai arĩa maneanire mbeca rĩ nĩohorere ha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kuohore. Ũguo nĩ mũndũ ũreyoha na nĩ kiugo woiga kĩega woiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no akorwo aroiga andũ arĩa mena ngoro nditũ no nao mena ngoro nditũ kũrĩ haha no hoime ũhoro wa gũteithia arĩithi na arĩithio matige kũritũhanĩria nĩgetha rĩrĩ thabatũ ĩno ĩkorwo ĩ ng'ima ũtũũro-inĩ witũ na ũtungata-inĩ witũ. Ta thiũgerie kũhoya Ngai tondũ ndigũgĩkwĩra ũkĩingĩre Google-inĩ tondũ ithuĩ tũtikĩrĩa Google-inĩ Ngai atũhe revelation ya ngoro nditũ gatagatĩ-inĩ ka arĩithi na arĩithio nĩgetha tũhote kũruta andũ ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka na arĩithi ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka. Gĩthomo kĩrĩa tũthomithagia rĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petro rĩ wa mbere rĩ oigĩte andĩkire marũa mau akĩandĩkĩra andũ othe ũguo athamaki na athamakĩrwo arĩithi na arĩithio. Tareke ngoro ĩno nditũ rĩ ĩkorwo ĩ andũ othe tũgerie gũteithia kanitha wa Ngai nĩgetha andũ matige kũrakaranĩra tondũ ahunjia nĩ arakaru nĩ acirika nĩ arakaru nĩ ahunjia bare no Ngai angĩgũteithia ũhote kũmĩtigithũkania rĩ kĩngĩkorwo gĩkeno gĩakwa tondũ ndanaigua complain nyingĩ na ngaigua mĩario mĩingĩ ngareherwo thitango nyingĩ cia mapasta pasta akandehera thitango nyingĩ cia cirikati ngĩona nĩ mbara ĩho na mbara ĩno no nĩ mũndũ kũmĩrwa ndĩ nyingĩ na kiugo gĩkĩ gĩtiuma nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtiuma kĩhũthũ ũrĩa rĩngĩ hihi ningĩciria kana ũrĩa ũngĩciria tondũ ndakĩoya na njĩra ĩngĩ ya mĩrigo ĩrĩa andũ marakũithania kanitha-inĩ ĩtagĩrĩire.
Amen. Ngai agĩtũteithia rĩ na tũhe ihinda rĩngĩ rĩ ũhoro ũcio no tũkũrora Nĩ tũkũrora wa ngoro nditũ. wa ngoro nditũ tondũ andũ othe rĩu mena ngoro nditũ tena no ngĩrora nginya na anake anyinyi na airĩtu anyinyi mena ngoro nditũ na kanitha ina ngoro nditũ na andũ anyinyi arĩithi na atongoria mena ngoro nditũ na andũ anyinyi ũguo ngoro nditũ tũkũmĩthengia atĩa thĩinĩ wa bũrũri-inĩ tondũ andũ kwĩ hĩndĩ ndahunjĩtie kiugo kĩa marakara ngiuga andũ othe nĩ arakara kuma athamaki na athamakĩrwo na ngĩra andũ mwĩtĩkie nĩ marakara rĩ he hĩndĩ kũimire mwanake Nyeri na marakara ũhoro ũcio nĩguo ndaheanire sample naguo akiuma agĩthiĩ o Eldoret University akĩra mũirĩtu wake ta njĩra marakara ma kuma Nyeri na ndararakarũka agathiĩ na ageceti wega na taimia mũirĩtu ũcio na akamũnina ithira andũ marakara ndũgĩtikio na hena ngoro nditũ nginya bũrũri-inĩ tondũ ciana nĩ ciaritũhanĩra na kanitha nĩ waritũhanĩra na ciana arĩithi nĩ maritũhanĩra tũgwĩka atĩa nĩ tondũ wa gũtĩithia thabatũ ĩno tondũ no nginya tĩithio na mũrigo ũcio Ngai angĩgũkuithia rĩ ũngĩkĩngenia mũno na Ngai agĩkũrathime no ahe wĩra na nĩ wĩra ũcio nĩ ngũthiĩ kũũruta ũrĩa Mwathani ekũndeithia na nĩ ndakena mũno ona nĩ kũheo kanya kau nĩgetha twaranĩrie na athikĩrĩria na eroreri a Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV na ingĩhoya na merirĩria na matanya ma ngoro yakwa nĩ atĩrĩrĩ tũtonye ithuothe tũtonye kĩhurũko-inĩ kĩa Mwathani Mwathani atũreheire kĩhurũko nĩgetha twehererie mĩrigo ĩrĩa yatũraga kuo tũtitikithagio ya gwĩkaga na mĩĩrĩ ĩno itũ atĩ nĩgetha tũtuĩke athingu na nĩkĩo tweragwo tũkagĩa na mũthenya ũmwe wa kũhurũka mĩrigo ĩyo yothe tũrutaga na maũndũ marĩa mothe twĩkaga rĩ tũkĩharĩrĩrio gwĩ thabatũ tũgatonya thĩinĩ wayo Ngai aromũteithia inyuĩ eroreri ona inyuĩ mũtonye harĩ Mwathani Jesũ ũrĩa tũinaga rwĩmbo tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico rĩu kĩu nĩkĩo kĩhurũko kĩa mũico ĩyo nĩyo thabatũ ya mũico gũtirĩ thabatũ ĩngĩ nene gũkĩra Mwathani witũ Jesũ nĩ ndakena mũno Ngai arokũrathima na gwĩke wega na ceceni ici cierĩ Ngai arothiĩ na mbere na gũciaramia na gũcihe wega wake na ũtugi wake amen Ngai akũrathime na gwĩke wega amen nĩ ndakena mũno tondũ na gũgĩta wetĩkĩra gũka na watũruta ũrutani wa hinya mũno wa thabatũ nĩ twataũkwo atĩ thabatũ nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo na twende Mwathani witũ Jesũ Kristo tũtigane na mĩthenya ona maandĩko nĩ moigaga thĩinĩ wa Akolosai 2:16 atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ hatikanagĩe mũndũ ona ũrĩkũ ũgũcirithĩria kĩrĩ ũrĩa kana kĩrĩ ũrĩa ona mũthenya wa thabatũ kana karũgamo ka mwĩrĩ maandĩko nĩ marĩtie wega so Ngai akũrathime no gĩthiĩ gũthaithana nĩ tondũ wa ngoro ĩno nditũ rĩ nĩyo ĩ bũrũri-inĩ witũ andũ othe nĩ maritũhanĩte ciana nĩ iritũhĩire aciari nĩ maritũhĩire ciana kanitha nĩ iritũhĩire ciana nĩ iritũhĩire kanitha ngoro nditũ nĩyo ĩraruta wĩra tũgerie ũrĩa tũgũthara tondũ kũrĩ mũndũ ũkũigua na Ngai agocwo tondũ mũndũ ũcio nĩ igua na nĩ acenjia tondũ maandĩko moigaga ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũguo andũ mararũmanĩrĩra na mũingĩ mathiĩ makagerengero kana mageke ũguo nĩ tondũ wa ngoro nditũ tondũ nĩ nditũhĩirwo nĩ mũtungatĩri Sami Nene nĩ nditũhĩirwo nĩ mũtungatĩri John Gĩthirĩ nĩ nditũhĩirwo nĩ Ceceni na nĩ nditũhĩirwo nĩ maũndũ macio ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũgũtuithania cira na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũgĩtũteithia niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai tũkĩnyitanĩra na mũrata wa Ngai TV o ũndũ ũmwe twĩ na ndungata ya Ngai Sami Nene ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũrorera matũthikĩrĩria Ngai amũrathime na mwĩke wega every Friday nĩ tũkoragwo na mũgeni tigo Friday ya Monday Prayers kana rĩngĩ gũkĩrĩ na igongona tũkĩrĩ narĩo na mũthenya ũcio ũngĩ twarĩ na mũndũ wetagwo Efatha nake agĩtũruta ũhoro mũritũ mũno ũhoro ngira Ngai na makarĩciria koiga anga nĩ mũkoragwo na ũhoro ũhoro wĩkuo he rwĩmbo tũinĩte no nĩ iria nyine Yesu njĩkĩhoki na gĩtarĩrio
ukani musire twenyure ki ukai tushire twenyurane ngoro twenyurane ngoro tondu yakira hau njire no ne kweba ni kwendaga kunyitithania wiro uyu wa ngoro ino nditu muthi mwikare thi nae bathai mwira ne ngoro ino nditu tukumicimba to ciana ici ni cianyu na ni murituheire kana tiguo tungene tumunga na ni tukurituheire na ni ngoro nditu bururi-ini na bururi ukomerwo ni uthio wa Ngai no bururi wa umirwo ni uthio wa Ngai ngoro ni irituhanagira tondu we uroigani uyu ugia kuigani uyu ugia kuigani ingiuka iri urutani ri no ikorwo ari undu mwega muno. Thank you. Riu ri ngwendaga ugire andu aya uhoro na ukimahe namba ciaku cia thimu no mere haria kanitha ukire haria tungataga na nigetha mundu ungikuria kiuria no akurie. Theophilus TV eroreri ona murata wa Ngai TV. Thank you muno ndakena muno ni ihinda riu mwatuthikiriria mwatwirorera na ni wega muno ni tondu ni wikarite hau nigetha uigue kiugo kia Ngai ukienda kumenya ona gutaukwo. Ni ndakena Ngai aromurathima mwike wega na meririria na matanya ma ngoro cianyu Ngai aromukinyaniria acoke amwehererie ngoro nditu iyo twaririo ngoro wa ni muhunjia Ngai arokwehereria ngoro nditu uyurwo ni gikeno akuhumbe gikeno kiu mwathani aririo ngoro wake ati ni agutuhumba gikeno kana ni kuri kana gutiri Ngai atuhumbe gikeno atwehererie ngoro nditu na hindi iyo twekwo guo ri ona kuhona ri ni tukuhona kuhona meciria macio twario ngoro wa muhunjia kurwara meciria tuhone ngoro citu ona tuhone miri itu twehererio ngoro nditu Ngai arokurathima na gwike wega ndungataga kuria Kimende kanitha gitagwo AHGCC na nigugeithia thikiriria eroreri acio makoragwo ku Kimende ona riothe matura maria mothe maturigicĩirio na kuria guothe Theophilus TV na murata wa Ngai maroneka maratuona ni mugeithia inyuothe Ngai aromurathima na muture haha ni tondu ni githima kienjirwo nigetha tunyuage maĩ me muoyo. Ngai arokurathima. Namba yakwa ya thimu ngenda kunginyira ni 0722 911 730 0722 911 730. Ungenda kunginyira ni ukunginyira na thimu iyo o riria riothe unginjariria ni tukwaraniria nawe na ndihoragia thimu yakwa na ukihurira thimu ukihurira tukiaranirio nawe kiugo kia Ngai kana tukienda kumenya na gutwiria muno uhoro wa Ngai na Ngai arokurathima. Amen. Amen. Ngai witu akurathime. Amen. Na Ngai witu agwike wega. Amen. Na ni njui guku to ni tukunyitirio gani na kiugo kia Ngai ri to gwitariki to uwi ni guka na Ngai akurathime na gwike wega na ningena riria unyitagirira na mahoya. Amen. Mwina Evans Maina father na kana muthuri ndihite muno. Thank you. Na Ngai akimurathime na gwike wega. Amen. Na timu yanyu yothe ya mathaithana ri ndukimageithio kimere wi guku timu ya Petro Timothy wira Reverend Timothy atiriri ndagakoragwo na ihenya muno tondu nditigira kumwita haha ndokenjire nikugeithia Reverend Timothy na murata wakwa muthuri ucio twamenyanire nake eka mwana kanini niguo eka mwana kanini na nie ndi mwanake rĩngĩ ndũkiona mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ ndi mwanake nake eka mwana rĩngĩ ndio nĩ mĩaka mĩingĩ mũno tutũrĩte nake Ngai-inĩ na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ mũthuri mwega na rĩu nĩ mũtungatĩri wa kanitha haha Kahawa West. Twĩna ndungata cia Ngai Debora na twĩna ndungata ya Ngai Jerry Ben na andũ acio othe nĩ ndungata cia Ngai. Twina mwanake ugwitwo Joel, twina mwanake ugwitwo Sami, andu acio turaruta nao wira thiini wa timu yo gwitwo Mathaithana, ona mutungatiri ugwitwo Evans Karanja na kana Father uria akiwikaine muno na ritwa ria uini Kapoa thiini wa videos ni muoi wa Bisha Woma ndamugeithie inyuothe na ni murutite wira mwega. Ngai aromurathima maundu maria turathi tukionaga through the messages maronania ati ni muraruta wira mwega no na haria hagitigarite to muguthi mukiimprovaga. Practice makes perfect. Uguo ni ngohoya ati tuguthi na mbere na kwirutaniria na
ona guku ri to tuligiuka twaheo kanya no muguka no tu ngai akiamura mahinda ri ndigiria na Reverend Timothy ni ngumwariria no nake ni guka haha atwaririe no ndagakorwo na handu arathi ndagakorwo na handu arathi ni ngumwira ndagakorwo na handu eguthi ariyo ngiona gitwo handu na handu ni tondu wa wega waku no kwaria no nigetha nake ri ahote gukimenya no turamwiciria na ngai arathime makanitha maria mutungataga na muigano ni wega no tugi wa ngai na mugitungata kuu ri mutigacenjanie kiugo giki tutigocenjania reke kiugo giki kiari uria gitari tikarutarute kana muongongerere na nigetha na inyuĩ mutikarutarute mutu-inĩ wa muoyo kana muongererwo matugu na gĩtikendio mbeca ĩno mbeca cia kiugo gĩkĩ cirehaga automatic tũrabatara gwĩtia cirehage bata no gũtĩa ngai na maũndũ mega makwagĩrĩre amen rĩu ũtũhe kĩrathimo tũhoere na oho kiririkane aria tukire na thĩinĩ wa studio na aria matutongoragia ririkane mitambo ĩno na maũndũ marĩa mangĩkeiye gũkũhotithia nigetha tũgĩkuohore okay thank you muno reke tuhoe Jehova mutugi na muigwatha we uturaga ngai ithe witũ tene na tene wĩtagwo ngai ndũraga nĩ tondũ warĩ kuo kĩambĩrĩria ona rĩu ũrĩ kuo na nowe ũgũtũra ngai ithe witũ nĩtuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha ngai ithe witũ tũkĩenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku watwarĩria ũhoro wa ũtugi waku atĩ nĩ wa tene na tene ngai ithe witũ no tuge ũcio nĩguo tũkũhoya nĩgetha ũtũtuge naguo twahoya ũtũtuge na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kiumĩte igũrũ na kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha na warĩkia gũtuĩka maũndũ maya Jehova ngai ithe witũ nĩtũkũhoera ona mwĩroreri ngai ithe witũ wa Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV ngai ithe witũ ũromũrathima ũromwĩka maũndũ mega mũhe ũtugi waku ona mũhe kũringana na merirĩria na matanya ma ngoro ciao arĩa monete mũthenya wa ũmũthĩ arĩa manerorera ona arĩa megũthiĩ na mbere na kwĩrorera mũndũ angĩgoka ngai ithe witũ mũndũ ikarĩte gĩtĩ-inĩ eroreire nĩgetha agĩe na mwĩhoko ngai ithe witũ ndũkanage kũmwĩka ũtugi ũcio ukamutuga kũringana na wega waku ũrĩa ũtariĩ na kũringana na thĩna wake ũrĩa ũtariĩ o mũndũ wothe ngai ithe witũ twamũhoera kĩrathimo gĩaku nĩtwahoera ceceni ĩno ngai ithe witũ ũromĩrathima ũromĩka maũndũ mega na ma ũtugi mũtungatĩri ngai ithe witũ Bishop John Gĩthirĩ ũrĩa arĩ we CEO wa wĩra ũyũ ngai ithe witũ ona makambuni marĩa atongoretio na ũtungata ũrĩa wothe atungataga wothe awerekeirie na rĩtwa-inĩ rĩaku akaunengera ngai ithe witũ we guoko gwaku nĩgetha ũrĩithagie ũgitagĩre na ũramatage twakũhoya ngai ithe witũ mũthenya ona ũmwe ndakanerire nĩ tondũ ũrĩa ngai ithe witũ akũnengerete indo ici nĩgetha itungatage wĩra waku thiĩ na mbere na kũmũrathima thiĩ na mbere na kũmwĩka wega thiĩ na mbere na kũmũhe ũũgĩ mũitĩrĩrie ũtugi waku ona kĩrathimo gĩaku ndakanoimwo thutha nĩ kĩeha ona gĩtikana mũtongorie kana agĩo nĩ mwena na mwena ngai ithe witũ no ũmwĩkage maũndũ mega mũgitagĩre maũndũ-inĩ make mothe mũririkane we na mũtumia wake o hamwe na ciana ciake ngai ithe witũ aromwĩka maũndũ mega na ma ũtugi kũngĩgakorwo kwĩna thĩna ngai ithe witũ agwĩte nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũgakorwo ũkĩte nĩ ũndũ wa mũciĩ wake ngai ithe witũ ũgetĩkĩra kũmũigua na ũndũ wa ũtungata ũyũ atungatanaga ngai ithe witũ kwanahona mũndũ ngai ithe witũ na ũndũ wa ũtungata ũyũ atungataga kwanagĩa na mũndũ agĩte hinya akagĩa na hinya kwanagĩa na mũndũ mũthuthĩku ngoro na ngoro yake ĩkahona ngai ithe witũ twakũhoya wĩtĩkĩre kũmũrathima na ũndũ wa kaũndũ kamwe kega angĩkorwo ekĩte ngai ithe witũ gagakinyĩrĩra gũtũ-inĩ gwaku mwathani ũngĩkorwo ũguo rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo hamwe na ũguo mwathani no tũkũhoera aruti a wĩra kuma manager wao Salome ngai ithe witũ ona arĩ othe me rungu rwake othe mũnini ona mũnene twamaiga moko-inĩ maku ũromarathima riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao ngai ithe witũ ũromekaga maũndũ mega makĩruta wĩra ũyũ mwathani reke marutage marĩ andũ ehokeku ngai ithe witũ nĩ tondũ marutaga wĩra waku ũtore maandĩko maku maroiga nacio ngombo hĩndĩ ikũruta wĩra itikarutage ta irarutĩra arĩa maciandĩkĩte no marutage ta mararutĩra ngai nĩkĩ aya marutage wĩra ũyũ marutaga atĩ nĩwe mararutĩra ngai nawe rĩ maikũrũkagĩrie kĩrathimo gĩaku
maheage wega waku eke monage utugi waku na matuko maku mao mothe maria megutura thiini wa muci uyu Ngai ithe witu na thiini wa gikaro giki Ngai ithe witu moigage ti theru ni tuonete guoko kwa Ngai kuri iguru ritu twahoera eroreri othe haria hothe mari thiini wa bururi Ngai ithe witu getikira kumarathima mundu ungikorwo na thina Ngai ithe witu na ni atwiroreire muthenya wa umuthi Ngai ithe witu rohwata kumunyamarura ungikorwo na ihoya arugamitie mbere yaku Ngai ithe witu rohwata kumuhingiria kungikorwo kwina mundu neanite ngatho Ngai ithe witu rohwata guciamukira maundu maya mothe ni mutwarehe mbere yaku kungikorwo kwina undu tutanagweta Ngai ithe witu na nitukubatarite ni kugweta nake muthinjiri munene na niwe Kristo ari gitine giaku giatha arwetikira Ngai ithe witu ututhaithanirira nake roho atucaira na mucayo utangigweteka nawe Ngai ithe witu gitine giaku giatha witikire gutuhingiria uguo niguo twaguthaitha Mwathani na no wega no tugiciumite kuri we Ngai na roho na Jesu Kristo ariwe Mwathani witu. Amen. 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 Thank you, thank you, thank you. Thank you. Ngai witu akurathime na gwike wega. Amen. Tutikionana muthenya ungi no tongorio ni Ngai na wakinya kimende ugeithanie no geithie kanitha wa Ngai. Asante sana. Thank you. Asante. Hau niho tugukinya mwisho wa program iyo itu ya muthenya wa muthi uria tuma nake ni mutungatiri Sanine ni oikaini uguo ni tondu wa wini na ningetwo Bishop John Githiri twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV umuthi ari muthenya wa Friday uria tuhostaga mugeni ona wenda kuhostwo nduke na ndukurio uguo ri Ngai akurathime na gwike wega andu tutara host no aria mataraina mirira Mwathani witu Jesu Kristo no ngikwa maroka kuhonoka ithi ni meguka na tumahoire muimbure moige Jesu ni Mwathani. Amen. Na tondu tutigutukania kigongona tukwaria uhoro wa Ngai uria we. Amen. God bless you. Shalom, shalom, shalom. No muikarite o ginya mukire ginogamite Theophilus TV Murata wa Ngai tarikinya mweri wa ina Ngai tuiguirire tha uturathime Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha
we munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania, ndetia hinya wa kuhonania aria megukuohe ni mohoro, aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwikaga o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gete gya thingu, we wamukagera bathaka, amukira bathaka itu, amukira igongona ritu, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwambararia. Thank you Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakirakara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru Tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume, ndamatigithukania na migui yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigira na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai rogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinĩra na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatĩre.